Ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Rũhonge rwa ciana kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral nĩ rũrugũrĩtio na kũhingũrĩrwo mũingĩ nĩ mũgeni wa gĩtĩo, Minister wa gĩthomo George Magoha, ũrĩa ũrarũgamirie kana ũrarũgamĩrĩire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Maya magĩthiĩ na mbere gũkũ Nairobi, nakuo mũthika nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki kaunti-inĩ ya Mombatha, Martin Kivuva, nĩ atarĩte mũingĩ kũigĩrĩra atongoria kabirũ-inĩ nĩguo magatua matua magĩrĩru gĩthurano-inĩ twerekeire. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Win Kimani wa Mũngai arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi, etĩkia magenirwo nĩ ageni a mwanya igongona-inĩ rĩa kũhingũra rũhonge rwerũ rwa ciana. Minista wa gĩthomo George Magoha akuĩte kĩondo na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, aumagarĩtio nĩ maabitha angĩ thirikari-inĩ arĩa onao maikĩrĩirie kĩondo gĩkĩ. He had paid up 16.5 million, and I have his orders to deliver the balance of the 3.5 million, which I will now give to the Archbishop, if you allow. Ndũmĩrĩri-inĩ ya President Uhuru ĩrĩa ĩthometwo nĩ Magoha, President nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrũnga ciana na gũcionereria gacĩra oro tene. Will without doubt go a long way towards adding impetus to our national endeavor of equipping our children, teens and youth with values that will mold them into responsible citizens and great leaders of tomorrow. We are going to get leadership with values. We want to develop the next generation of leaders who has the right values to govern our state. Muoroto wa mũbango ũyũ nĩ gũkinyĩra ciana 1 bilioni kũgerera njĩra itiganĩte. We are going to reach a billion children physically, but also through technology and today's communication avenues. We want to see programs in every aspect of social media. Ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia ngatho, ciana kanitha-inĩ ũyũ nĩ ciumagarĩte Magoha na kĩheo kĩrĩa orĩtio akinyĩrie President Uhuru. Nakuo kanitha-inĩ wa Holy Ghost Cathedral Mombasa, mũthikabu mũnene Martin Kivuva atarĩte matũra marĩa matuĩkĩte itũmĩro cia ngũĩ magarũrĩre na maiguithanie, amu mbara ndĩrĩ ũguni. Kwa nini mngoje mpaka majeshi aje kuwasumbua? Tafadhalini, put down your weapons. Amueni kwamba vita vya kijadi ambazo ni kwa sababu ya labda ng'ombe nini ni mambo yaliyopitwa na wakati. Oho Kivuva no atarĩte mũingĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingatithia na kũrĩmĩra thayũ. Mkenya ulipo, tambua una jukumu muhimu sana kupigania amani, kutetea amani na kuwa mwana amani popote ulipo. Ateti nao matarĩtwo kũmatha kura gĩa thayũ, makĩrĩrwo mũingĩ nĩ ũkũmahe matũ no mathikĩrĩrie. Tutakupigia kura tu kama utakuwa mwanasiasa wa kuleta uwe maridhiano kati ya watu, sio matengano na vita. Unahitaji watu waadilifu, unahitaji watu ambao wana sera za kusaidia na kuhusisha watu maendeleo, sio tu mambo ya yeye mwenyewe nipate cheo. Rĩrĩ riuma igongona rĩa mwanya rĩa kĩririkano gĩa atũmwo makĩhunjia ndũmĩrĩri njega thutha wa gũbatithio na Roho Mũtheru. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Nĩ wega mũno, Winnie Kimani, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Aikari a matũra ma Mũgũnda na Irutia na Mũgaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ manyihĩirio thabarĩ ndaya magĩcaria motungata ma ũgitĩri thutha wa mũndũ wa wendi mwega gũkinyanĩria waki wa thibitarĩ itũũra-inĩ rĩa Mũgũnda. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩte kũguna atumia arĩa mĩaka-inĩ ya kũgĩa twana nĩguo kũmahũthĩra, arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya kũgĩa twana, nĩguo kũmahũthĩria ng'endo cia gũthiĩ Nyĩrĩ kana Nyahururu. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aikari a matũra ma Mũgũnda, Nairutia, Mũgaka na mangĩ marĩa marĩ hakuhĩ marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa mũndũ wa wendi mwega na bamĩrĩ yake kwĩrutĩra gwaka thibitarĩ ĩrĩ na mataneti itemi-inĩ rĩa kũhũthĩria aikari thabarĩ ndaya makoretwo magĩthiĩ gwetha ũtungata ũyũ thibitarĩ-inĩ cia Nyĩrĩ na Nyahururu. Nĩ tũraheana services cia gũthima nyũngũ ya ũciari ya mũtumia, nĩyo cervical cancer. Nĩ tũra check about breast cancer. Nĩ tũrarora ũhoro ũngĩ, ningĩ nĩ tũraheana family planning services na tũgekĩra long term method services. Lucy Wangari ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Mũgũnda atarĩirie mathĩna marĩa magereire makĩgĩa ciana mĩaka mĩhĩtũku. Mahinda ma na hau kabere rĩrĩa gũkũ gũtarĩ mataneti nĩ twagĩa na mathĩna maingĩ mũno, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ akinyĩirwo kũgĩa mwana, gũtirĩ ngari, rĩngĩ ona tũkaya kũgĩagĩra ciana icio mĩciĩ. Rĩu ciana icio rĩ, cigĩrĩirwo mĩciĩ nĩ ikoragwo na mathĩna, tondũ mwana nĩ abataraga ndagĩtarĩ o ndagĩka ĩyo aciarwo. Rĩngĩ tũtiamatwaraga tondũ rĩu rĩngĩ nĩ kũgĩire mathĩna ma ngari, na nĩkĩo ciana rĩu rĩngĩ nĩkĩo kwagĩaga wonje wa ciana tondũ ciarorirwo. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, Gavana Francis Kimemia nĩ arugũrĩtie waki wa ceceni ya kũng'ethanĩra na mĩrimũ ya kũgwatanio, kũrigĩrĩria o hamwe na kũrigita mĩrimũ ĩyo. Ndio sababu tumekuja leo tuanzishe. Nilikuwa nafikiri tutakuja tufanye foundation. Nimeshukuru contractor huyu hana mchezo, mnaona anasema miezi 3 atakuwa amemaliza hiyo hospitali na kazi imeendelea. Sio mzuri jeshi ndio uongo. Tabarĩra ĩyo ĩrĩa nĩ ya ciringi mirioni 130 ĩrakwo itũra-inĩ rĩa gwa Kĩongo wodi-inĩ ya Mĩrangi-inĩ ĩgĩtanywo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, ũguo nĩ kuga mangĩ nona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na rũgano rũu ngũthomaga nĩ nderwo kũndũ kũu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, tondũ ti area ciraihĩrĩirie kwao, gwĩtagwo Mũgũnda. Na ngona mũndũ ũgwĩtwo Waihũra na mũndũ ũgwĩtwo Njenga me standby mwena ũngĩ wa studio, na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mike Njenga. Mike Njenga, good morning. Good morning, good morning my brother, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Matũra mau waigua twagweterwo kũu Mũgũnda. Mũgũnda. No kwa mũndũ ũgwĩtwo Waihũra gwĩtagwo Gakanga. Ĩĩ, kana Gakanga ka Mĩanda, nĩ Mĩanda kana Mĩanga? Kamĩanda. Njĩrĩga gũthiĩ kuo kwĩ mũthuri Kamĩanda. O gwĩtagwo Kamĩanda. Gwĩtagwo Kamĩanda na nĩ njĩrĩga gũthiĩ kuo he mũthuri mũrata wakwa mũno. Former mũnene wa AP. Tũgĩthiĩ kuo nĩ ndĩgĩthiaga kũmũcerangĩra na kũu. Na gũtirĩ mũndũ wĩna bahati nene ta mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, tondũ rĩrĩ Waihũra agĩthiĩ no agerere Amboni, no agerere Kanyagia, na no agerere icio ciothe, na ciothe arandĩra ciĩna rami. Ĩtagwo ya Johnny. Ĩtagwo ya Johnny. Asante sana. Reke rĩu ndĩmũrekererie nĩgetha mũtindĩkithie. Reke tu ngũrũnge rĩu ĩtagwo Kamĩanda. Kamĩanda. Na Zakia na thiĩ. Aya, nĩ tondũ nĩgetha andũ mahote gũkuona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ. Reke twambe tũrĩkanie na mũndũ ũgwĩtwo Njenga, na nĩ ndakena mũno mwĩrori wa Inooro TV. Niĩ nĩ ngũcokereria wona cia thaa 5 na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 5, mũndũ ũgwĩtwo Njenga na mũndũ ũgwĩtwo Waihũra mathiĩ na mbere na tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana na mũtotwara wega mũno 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 Kamau, cokagia ngatho mũno mũno. Na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Gũkũ nĩkuo tũkũheaga ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũhana, na nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, na nĩ njũĩ ona tũgĩthiaga kũu Kamĩanda nĩ ndĩramenya maitũ nĩ aratwĩrorera mũno e mwena ũcio, nĩ njũĩ no ngũka. YH. Karibu. Ndakora rĩu nĩ ndona batoni ya kũhũra no araingĩha, Kamau atũraga ahũra rĩu ndona no kũraingĩha. No maroka. No maraingĩha. No mara. Noguo nĩguo mũndũ amenyaga no ũrakuhĩrĩrio nene. Ĩĩ, rĩu. Ũrĩa batoni nene ya kũhũra ĩrathiĩ nene nene rĩ. Noguo ũramenya. Ona ndĩrakinyĩra handũ ndĩroiga rĩu. Rĩu he rwĩmbo rwĩragwo jifunze kunyamaza. Rĩu no ũkira. Nĩ ũndũ wa irathimo. Ĩndũ weekend ĩrarĩ njega. Weekend ĩrarĩ njega. Ngacokeria Ngai ngatho mũno mũno mũno. Ndonire mũndũ enda gũtwegeka. No no okay tuga andũ me G-nice. Injiuga ũkĩnjĩra nĩ kwĩ G-nice. No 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 nĩ njĩraga anake anini atĩrĩrĩ. No twage gũtindanĩra nawe no nĩ kũrĩ andũ angĩ magĩkorwo magĩthĩnio nĩ ũrĩa ũrĩ mangĩgũcerera. Mangĩgũcerera na rĩu magũcerera ndũkanatinde ũgĩtũũria ithuĩ, tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ na arũmĩrĩri na tũrĩ arata na ithuĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩra ũhoro wa ma harĩa ũrĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩra ihoto ũrĩa ihana. No tũgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa tũgakinya ithurano-inĩ na tũrĩkie ithurano na tũthiĩ na mbere ona kũmũrehera tabarĩra iria ciramwĩra ũhoro wa ma. Ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra nĩ atĩ maũndũ mothe tũkĩmwĩra haha tũkorwo tũthuthurĩtie na tũkorwo na timu ĩngĩ nene mũno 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 tongoretio nĩ ya Joan, tũthuthurĩtie maũndũ na njĩra ndikĩru. Koguo tũgĩkũhe ũhoro na tũkĩrehe ona ageni arĩa tũrehaga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na tabarĩra citũ ciothe thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV na Inooro FM nĩ andũ athuthuria. Karibu sana. Njengona tũtanambĩrĩria no wega kwĩra ateti atĩrĩrĩ marore ithurano iria ithiaga US nĩ magerera mũno na nĩ njũĩ tũrũgamagerera nawe. Wone gwakinya gĩthurano ona nyũmba cia mohoro nĩ cioyaga mũrũgamo ona andũ nĩ ũyũ kuo. Yes, ũgakora CNN, ũgakora Fox na kũrĩa kũngĩ. Na nĩ ndĩrakeneire mũno mĩario ya Raila Odinga akiuga o ũrĩa tũmũkumagia noguo tũrĩmũragia ciũria tũtarahoya rũtha. Kau no nginya mũinũkie. O ũrĩa tũmũkumagia noguo tũrĩmũragia ciũria, tondũ tũkĩmũkumia tũtimũragia ciũria, ona tũkĩmũria ciũria tũtirĩkoragwo tũkĩmũria ciũria. Mũtino Njenga nĩ atĩ ũkoraga ateti arĩa mararia ũrĩa tũraria nĩo mataũraga mũno kũrĩ andũ arĩa mataiguaga Gĩkũyũ. No niĩ nani nĩ ndĩ mũrata wakwa ũthikagĩrĩria kwanja nĩmĩ icio nyingĩ Mũgĩkũyũ nake nĩ anjĩraga no ndirangiuga ona nĩo maruta wĩra mwaganu makĩria. No rĩu ũgakora atĩ Njenga andũ arĩa matũiguaga nau nawe nĩo makoragwo mena marĩ ihũra-inĩ cia gũthiĩ gũtwara ndeto kũrĩ andũ arĩa mataraigua na rĩngĩ gwĩkĩra tongi wanyita ũhoro ũcio. No nĩ wega mathome macoke mone ithurano cia Trump mena Joe Biden, marore Trump mena Hillary Clinton, mone democracy iria tũrakumia ithiĩte na mbere makĩria ma mĩaka 200. Nyũmba cia mohoro ibihevaga atĩa to Kenya kana thĩinĩ wa Mount Kenya? Rĩu koguo twakĩmahe States of Kĩmũrĩ address. Ũcio wĩtagwo woni wa mwandĩki. Asante sana, tũthagumie. Petero wa mbere 5 6 na 7. Petero wa mbere 5 6 na 7 roiga nĩ ũndũ ũcio mwĩnyihagiei mũtongoretio nĩ hinya wa Ngai nĩguo amũtũgagĩrie hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Rekagĩrĩriai Ngai maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia nĩ tondũ nĩ arĩmũrũmbũyagia. Atĩ rekagĩrĩriai Ngai maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia nĩ tondũ nĩ arĩmũrũmbũyagia. Yes. Ũhoro wa na tũngĩaga gũkua ũndũ ũngĩ ũmwe nĩ atĩ reke tũrekagĩrĩrie Ngai maũndũ macio mangĩ mothe, reke tũmũrekererie na agĩkorwo agĩtũtwara na mbere kũu kũngĩ. Mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ twĩna mũgeni witũ Zack Kinuthia. Karibu sana Zack. Thank you very much. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkinya. Ũmũthĩ ndiũĩ ũrĩa ndaigwo tondũ ngwendaga gũikara ngũng'etheire wega no nĩ njũĩ no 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 njenjie. No njenjie nĩguo rĩrĩ ndĩona nani no ngena mũng'ethanire na mũndũ rĩ koguo Mike tondũ ndĩrona mũgeni ũcio witũ nĩ akinya Alice harĩa no hoe njikare harĩa agĩũka gũikara thĩ na akĩũke haha nĩguo tũkĩhote kuonana wega na mũndũ wa ihũra. Hurũka hau. O haha njikaire. Karibu sana. Nĩ ngwendaga ona atwĩre nĩkĩ ũmũthĩ atarĩ tai tondũ nĩ advocate wa bũrũri wa afro tũgwete maũndũ maya ma nguo he kiugo kĩronda kĩa nguo tugaga matonyo. Nĩ nyendete matonyo ma kĩafrika mũno na one of the colonial relic ya nguo nĩ gũkorwo mũndũ agĩkĩra tai. It is so much borrowed from the Europe. Rĩu nĩ ngenagio mũno nĩ andũ arĩa makoragwo makĩrora matonyo ma Africa ta ũrĩa kũrekĩrĩtwo hĩndĩ tũrarĩ na Afro Cities, Afro City Conference. Na rĩu nĩ ngwendaga kũmenya ũmũthĩ Ndĩritũ ta ũrĩa ĩkĩra Friday, nĩwona ĩkĩra Friday ngenaga mũno. Rĩu nĩ nyendaga anjĩre nĩ egũtwĩra nĩkĩ gĩtũmire ũmũthĩ akĩage gwĩkĩra tai na nĩ Monday. I will still want to hear from her, from him. No nĩ wega njuge atĩrĩrĩ handũ ndĩrarĩ ndĩroigire atĩrĩrĩ yanjagia na ihĩ nyene yanjagio ira nĩ ihĩ nyene na andũ matũra meciragia nĩ ndia no ti ndia nĩ njohi. Na gĩkũyũ gĩkiuga yanjagio nĩ ihĩ nyene rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ akinyaga handũ akaruga njohi ya kũhe athuri arĩa etĩte kana itũra. Na andũ mangĩokire kũnyua njohi ĩyo rĩ, nyanja yanjagio nĩ ihĩĩ cia mũciĩ. Nĩguo akorwo nĩ kĩrogetwo rĩ, twambĩrĩrie na gũthika ihĩĩ ciaku. Athuri ndũngĩmaroga. Aca, koguo tũkwambĩrĩria na ihĩĩ iria ũciarĩte we. Okorwo njohi yuma ndoge, cikue. No korwo cianyua tuone nĩ njega, nĩ tũkũmĩnyua ithuothe itũũra-inĩ. Koguo Mũgĩkũyũ akiuga yanjagio na ihĩĩ nyene, ndĩkoragwo ĩrĩ ndia. Nĩ kũrĩ andũ maugaga nĩ ndia, no ti ndia, nĩ nyanja. Nĩ nyanja ya kĩnya kĩa njohi. Nyambĩrĩrie na rĩu ihĩĩ nyene ngiuge nĩ ndamũgeithia. Tũkarithĩka mũno. Ngĩgeithia andũ arĩa angĩ rĩ, rĩu nyambĩrĩrie na inyuĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ngũkorwo ngĩoete rũtha rwega mũno. Mũndũ wa Wambui. Mike Jenga. Karibu. Na mũndũ ũngĩ wa Wambui haha. Ndagĩrĩka. Kũrĩa Kamĩanda. Ĩĩ, ndakwĩra. Matige ciugo itikagayanio nĩ Kamĩanda. Nĩ Kamĩanda nĩ ũndũ wa mĩtĩ ya mĩanda. Nĩ na ti kũmĩanda, nĩ wega tuge ũguo. It cannot be that way. Nĩ maingĩ Ka nĩ kũgwa. mĩanda. Nĩ Kamĩanda, nĩ mĩtĩ. It's a type of trees. Ĩtagwo mĩanda, Na ĩkoragwo na Indigenous. gũkũ, ĩkoragwo Mount Kenya Forest. Njuge nĩ ndamũgeithia mũrĩ erĩ, na ndakĩgeithia maitũ, Wambui, na ndakĩgeithia maitũ kũrĩa nyina wa Kanyugo. Nĩ njũĩ maitũ nĩ ngũtete no nĩ ngũka hĩndĩ ya kinya. Ndacomoka hau nĩ ngũhoya rũtha. Mũnjĩtĩkĩrie ngageithanie mũciĩ wetirwo kwa maitũ mũgũre. Maitũ mũgũre kũrĩa Marumi, Mathare-inĩ, Gĩturi, noho harĩa gwitũ Kĩgumo constituency. Na nĩ ngwenda kũgeithia Kamau wa Ndiki, arĩ Kĩnyona, mena mũthuri wetirwo Mĩrara kana ithe wa John. Ngeithi ciakwa nĩ ngwenda gũcitũma na njĩra nene mũno na gũkĩrĩ o Kabaka ithe wa Njeri. Ngeithie Mash Eliud Mbũgua arĩ kũndũ gwetirwo Kanderendu, na ngĩgeithie Thuo e Makomboki. Ndĩna andũ aingĩ mũno ingĩgeithia, na nĩngũgĩthiĩ na mbere ngĩmageithagia. No nĩ hakarĩ kaũndũ kamwe ingĩenda kuga haha kegiĩ macakaya twĩ namo. Kũrĩa gwitũ Kĩgumo constituency, itũũra rĩetirwo Kĩnyona. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ haha mũthuri wetagwo Senior Chief Njiri. Ĩ, Njiri. Ĩ, na thukuru ĩrĩa wĩtagwo Njiri ũtuanĩtio nake tondũ nĩwe waheanire mũgũnda. Mũthuri ũcio one of the daughters nĩ arahurũkire, aretwo Wairimũ wa Gĩthae. Nĩ akĩrĩ mũcũcũ mũkũrũ, koguo nĩũĩ nĩ andũ a tene. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ nĩ njĩrĩga gũkorwo kuo, ngĩhostwo nĩ mũthuri, brother yake, mbarĩ cia Gĩthae. Na ũhoro ũcio ndĩraheirwo last week nĩ mwanake mũnini mwega mũno, kaguka rĩu ka senior chief, etagwo Nahashoni Karanja wa Njiri. Na Nahashoni Karanja wa Njiri nĩ mwanake wĩna mayũ, participataga gwaka matũra. Andũ a Kĩnyona nĩ mamũĩ kuma Kĩnyona gũikũrũka, nginya Gacoco. Na kwao nĩ Karandi. Andũ Mau Mau, barabara cia Mau Mau iria cirakwo gwitũ rĩ, cigerete haha nja. Nĩ opposite kwa Wanjiru wa Chege. Koguo nĩ they are in the O, Kĩnyona. same, Kĩnyona, itũra rĩtagwo Karandi. Kũu nĩkuo mathiko ma mũtumia ũcio Wairimũ wa Gĩthae cũcũ witũ magekĩka rũciũ nĩwe maitũ, na arokĩhurũka ũhoro. Nĩ andũ makĩũĩkaine na njĩra nene, na nĩ andũ marakĩrutaga wĩra wa ũkũria wa itũra. Na rĩu tondũ nĩ ahurũka, tũkĩre Ngai akĩmũhe kĩhurũko kĩega bũrũri wa igũrũ kũrĩa gũtathiraga ime. Na arĩa magathiĩ kũmũhurũkia rũciũ, tondũ no nĩ mũno gũgakorwo ndĩ kuo, ne rambi rambi ciakwa nĩ ndacitũma. Wairimũ wa Gĩthae ũrohurũka kwega kũraga, na bamĩrĩ yanyu ya Njiri ĩgĩe na hinya. Asante, asante. Na ithuĩ twakĩmahoera o mũno mũno bamĩrĩ ĩyo na arĩa angĩ mũtigĩtwo nĩ endwa anyu, tũkathiĩ na mbere na kũmũhoera Ngai wa muoyo akĩmũhe hinya. Ningĩ twĩna nyarari ya kuma gwitũ Kiambu. Andũ aingĩ meciragia Kiambu, tũtirutaga maũndũ mega mega. Mwakĩona nyarari ya gwitũ Kiambu nĩyo. Na Ndiritu Waihũra twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo capacity. Capacity, na tũtigatiga kũmwĩra ũhoro wĩgiĩ capacity. Na nĩ wega, he mũndũ ũraiguire ta ndamera ũru handũ, ndĩrarĩira. Na ndĩramera atĩ, ndĩrameire na gĩthũngũ, when we start inviting, clowns into the august house, they will not become members of parliament. Parliament will become a circus. Yes. Yes. Gũtiramakania nĩ mũndũ nĩwe wa kĩama kĩrĩkũ. No angĩkorwo mũndũ ũcio ena capacity ya gũthiĩ gũkwarĩrĩria we thĩinĩ wa bunge. Karibu. Asante No, sana. ni wa mwandĩki. Thank you mũno Njenga na Waihũra kuma twĩrĩganĩte university ĩno ya Kĩmũrĩ. No kahinda we no nĩ ngenaga mũno na ndathi kũrĩa matũũra-inĩ nĩ njĩragwo na ndwĩrĩga kũrĩa mũgacire na tondũ nĩ tũmũthikagĩrĩria. Na nĩ mathikagĩrĩria mũno reke ngwĩre ta rĩu meoni na nĩ mendaga kũmenya ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ, ũrĩa tũciraga, na nĩ mamũthikagĩrĩria, na nĩ mamũhete itĩo na nĩ mamwendete. Asante. Na njoke njokerie Inoro ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũteretange. Na njoke ngeithie andũ a kũrĩa Thĩka tũratindire nao ira. Ndaima kanitha mũthenya wa ira ndathire gũcemania na grupu ya Gĩthii. He agĩthiĩ aingĩ mũno maikaraga Thĩka, nginya nĩ kũrĩ estate ĩtagwo Kisii Estate. Na nĩ wamenya othe mũndũ atuĩka mũjumbe arũgamagĩrĩra marĩ othe. Njĩraga andũ othe ona inyuĩ mũmenye atĩ ũngĩenda kuona ũthiũ wa Kenya ũkoragwo Thĩka, atĩ tribes iria ciothe cia Kenya cikaraga Thĩka. Ũgathiĩ Maathai mekuo, Agĩthii mekuo, Baruya mekuo, Ajaruo mekuo, Sumarĩ, yani tribes ciothe cikoragwo ciĩkuo. Na rĩrĩa ngũigua rĩrĩa thiĩte kũrĩa Thĩka andũ makĩrwo atĩ andũ arĩa maciarĩirwo Thĩka nĩo magĩrĩirwo gũkorwo atĩ makĩheo itĩ Thĩka, ĩyo ndĩramera ĩtagwo hate speech, tondũ Thĩka ũngĩrora yarĩ industrious town, nĩ kuonania andũ aingĩ mokĩte Thĩka mĩethere-inĩ na kũgũra properties na gwaka na gũgacĩrithia Thĩka. Ũngĩrora andũ arĩa othe mena ma industry marĩa manene Thĩka na arĩa matũmĩte rĩu andũ aitũ mone mawĩra Thĩka, ona nĩ andũ a gũka na nĩo maheanĩte mawĩra marĩa maingĩ mũno, na ũkona nĩo matwarĩte ũthii wa na mbere. Na Thĩka nĩ yacokire ĩgĩetũrangwo mũno nĩ kuonania because it's a town, ona nĩkĩo ĩtagwo Thika town constituency, nĩ taũni, nĩ kuonania ũthii wa na mbere wa Thĩka. Na ũkĩarĩria andũ a Thĩka ũkamenyaga atĩ ũthiũ wothe wa Thĩka ũikaraga Thĩka, wa Kenya ũikaraga Thĩka. Nĩ kuonania mũthenya wa ira nĩ ndaigire reke tũikare na agĩthiaga tũcire nao, na mena population nene tondũ mena population ya 5,800. Agĩthiĩ atheri mena 5,000, yani Thĩka andũ arĩa njuge na gema nĩ andũ makinyĩte 30,000, tondũ registered voter a Thĩka marĩ oika nĩ 160,000. Arĩa na nĩkĩo ndĩraigire nginya kĩa ndutu, nginya kĩa ndutu ĩrĩ oho. Na nĩkĩo niĩ nĩ advocatagĩra mũndũ ũgwĩtwo Zack, na nĩ wega nĩ gũkuona mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ advocatagĩra na nĩ njukumaga tũkarorwo na twaingĩra kũrĩa tũkarora andũ aitũ na ritho rĩa tha, tondũ andũ 160,000 arĩa makũhete kura, na ũgacoka ũgacemania na andũ maingĩrĩte na kura 5,000, 6,000, 7,000, na tũgakorwo twĩ mbunge ĩmwe, na twa tũkũgaĩrwo mbeca cia gũtwarĩra andũ aya kana kĩndũ ta bursary kana kĩndũ ta mbeca cia development cia CDF, ũgakora ona arĩa a 6,007 nĩo maheagwo mbeca nyingĩ gũkĩra ithuĩ twĩna registered voter 160,000. Ũgakora ithuĩ nĩ ithuĩ tũranyihĩrio, ũgakoraga ciana citũ, ũgakoraga kũndũ kũmwe nĩ ũndũ wa population gũthiĩ thĩ, o mathomithagia ciana nginya university, nginya gũthomera ũtwarithia wa ndege, na nĩ wamenya kothi ĩyo ĩ mbeca nyingĩ. Ũgakora mwana ũmwe nĩ ararĩhĩrwo 2 million gũthoma, na hĩndĩ ĩyo naniĩ hihinyanĩte kũmanengera 8,000 na 9,000 bursary nĩgetha mahote gũthiĩ cukuru, na hĩndĩ ĩyo ndirĩkĩtie nĩ ka fraction karĩa kanini mũno. No he mũndũ ũhotete kũrĩhĩrwo 2 million nĩ ũndũ population yao ya ciana iria ciĩ thukuru nĩ very low kũringana na population ya ciana citũ iria ciĩ thukuru. Macio nĩ maũndũ marĩa Zack wona twakinya kũndũ kũrĩa tũkwenda gũthiĩ kũrũnga, tũmenye atĩrĩ rita rĩrĩ tũtigetĩkĩre kũhinyĩrĩrio na tũrege na njĩra nene mũno, tondũ ta rĩu gwakwa nĩ waigua nĩ 160 arĩa registered voters, no ũngĩthiĩ kũndũ ta Ruiru marorete rĩa 80, igana rĩa 80. Ĩmĩro wagakuya haha Kasarani nĩguo ndĩrenda gũkwĩra 700,000. Correct. Rĩu acio 700,000 nĩ population. Aikia a kura. Ĩ to 200 ũguo kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Kasarani 400. Ĩni. Aikia kura. Ĩni. Voters. Voters. Arĩa magokĩra arĩa magokĩra gũthiĩ gũikia kura. No basarĩ akagaĩrwo kũringana na atĩ nĩ wa Nairobi. Nĩ wa Nairobi. Ĩ nĩ wamenya mũndũ ũgwĩtwo Michael rĩrĩa twarĩ mbunge atĩ nĩ ũndũ tumĩte Thĩka na andũ arĩa maimĩte haha Nairobi, ithuĩ tũtiheagwo mbeca atĩ cia gũthiĩ macinani atĩ nĩ wekĩrwo ngari magu Mileage allowance. Ndĩheagwo andũ a Nairobi na andũ a Cosmopolitan. Rather metropolis. Aya yone good aya mathiũrũrũkĩire Kajiado. Kanini heagwo. Ĩĩ, ũcio nĩ maheagwo. Arĩa mataheagwo nĩ a kuma gwitũ. Rĩu rũĩ rwa Cania rĩu. Harĩa metropolis ĩrĩ. Harĩa ĩrĩ ona Murang'a matiheagwo gũkũ ũguo. No nĩ wamenya tũkĩheo mũcara wa 800,000, tondũ nĩ twaheo wa 800,000, he mũndũ ũtaimire agĩrĩte salary yake tondũ mileage yake nĩ 2 million. Harĩa na kũrĩa rĩu arĩa makoragwo maimĩte atĩ na kũrĩa Northeastern. Na northeastern arĩa maimĩte towards western. Lamu. Niĩ nĩ njũĩ mũtumia twakoragwo nake na athurĩtwo constituency tani aheagwo mũico wa mweri 1.9 mileage. Na matũraga Nairobi. Matũra Mombũka na ndege magĩthiĩ. Nĩ twathiĩte na mheshimiwa ũrĩa ũrarĩ speaker wa gũkũ Nairobi wĩtagwo Mũtũra, nĩ apushĩte mũno nginya gwĩ speaker, tũkaigaga atĩrĩrĩ, ona acio a kũraihu okorwo nĩguo kũrĩ rĩ, marĩhagĩrwo tigiti wa ndege, makarĩhagĩrwo tigiti wa ndege maita marĩa wĩinũkaga, ũgathiĩ ũkoya mbunge ũkainũka, okorwo nĩ ũhoro na kũinũka ũgatigaga gũtarĩrwo atĩ nĩ wĩinũkaga na hĩndĩ ĩyo ũikarĩte gũkũ Nairobi, atĩ niĩ ngĩcukuma na kũgĩra mũcara wakwa tũthiĩ tũkarute wĩra naguo, ũyũ wa ndarĩ aũhutia tondũ nĩ ena mileage ya gũkorwo akĩheo ya 1.9. Koguo ina ya magakorwo mena 20 24 million. I am telling you. Na icio nĩ ihũragwo igoti? Icio citihũragwo igoti tondũ nĩ iria tondũ nĩ iria ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ũkĩinũka. So ũkona ithuĩ andũ a haha haitũ kĩrĩma-inĩ nĩ tũhinyagĩrĩrio na mĩena mĩingĩ, ti bursary, ti mĩinũkĩre, ti mĩheanĩre ya ona ũngĩrora kaunti imwe ciana kũu, ndigũgĩtinda gĩkiuga ciana kũu North Eastern ũguo, ũngĩrora nginya kaunti makĩheo mbeca, na kaunti ta ya Kiambu ĩkĩheo mbeca. Ta ngerekano ya Turkana na Kiambu. Nĩguo ndĩrageria kuga. Ũgakora acio mena nginya makoheo cia magacoka makongerwo ingĩ ciĩtagwo equalization fund. Equalization fund. Fund. Atĩ ya kũ equalize. Ũgakora kũu na population yao ĩ thĩ na ya Kiambu atĩ ũmenye rĩu tũrorete kũringa 1.5 na ya kũrĩa nĩ 100,000. Ĩ nĩ wamenya constituency yakwa he county cikoragwo no nene wa constituency yakwa. Yes. No mbeca iria maraitĩrĩrwo nĩ bilioni 10 na. Ĩtatwĩre constituency yaku rĩ ĩna andũ aigana? Nginya ciana nginya tiga rĩu voters. Ĩ 500. Okay. Andũ. Andũ. 500. Matano. Zak. Tareke rĩrĩ ũtanajuria tondũ he kaũndũ. Ũtanaria rĩ. Na rĩu twerire arĩa marandĩka Njenga tũmahe ndeto cia kwandĩka ũguo mwandĩke. Na president oigaga ũhoro wĩgiĩ BBI ĩrahũrirwo nĩ Agĩkũyũ. Ĩni. Ĩrahũrirwo nĩ Agĩkũyũ. Agĩkũyũ Njenga twĩna Agĩkũyũ kwanja matũra macio mwagweta akorwo nĩ Kiambu akorwo Murang'a. Na ngwĩciria yarumĩrio haha. Yet no igu ũrĩa mheshimiwa arauga atĩ ona gũkinya ciringi 8,000 tondũ no ngũria ũrathiĩ kĩgumo gwĩka atĩ akorwo ũrĩ taka nyũmba cia mohoro heana mbeca ya ciringi 2,000. Rĩu rĩ na nĩ tuoka henda rĩu president by mweri 10 ti mũgĩkũyũ wega kũndirikania andũ ũguo ndakware mũgĩkũyũ. Well, no twĩna Njenga ithuĩ tũĩ no tũgaikĩria kura ũtirera andũ na mũndũ athure mũndũ ũrĩa we arenda. Mbeca irarĩ ciũke nĩ irateirwo na kũratuĩka atĩ ona arĩa maroka rĩ matirĩ na interest nene ya kũmũhe mbeca icio mũrenda. Twĩha tũroigire atĩrĩrĩ na nĩ wega Alice, also good to see you. Tũroigire atĩrĩrĩ kwĩna kĩeha na kwĩna mbu nyũmba itũ, na rĩrĩ nĩ ihinda ndĩrakiria maitho ndĩroiga atĩrĩrĩ 1919 bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ kwarĩ na mũrimũ wetagwo Spanish flu na woragire approximately 30% ya Kikuyu people na warehetwo nĩ mũthũngũ wetagwo nĩ mũthũngũ watũmirwo kuma Uganda nĩ Charles Elliot, the first commissioner general wa East Africa Protectorate. Kenya ĩtarĩ yatuĩka Kenya, agĩũka na tũmĩthũngũ twĩho twakuĩte mũrimũ ũcio wa chicken smallpox. Nyũmba itũ ĩkĩnyitwo nĩ mũhare, ngwĩciria nĩ twawĩtaga mũhare, andũ makĩnyitwo rĩu mũhare warĩ mũhare no ti mũhare andũ magĩkua mũno, andũ aingĩ mũno magĩkua 30% 30% ya Agĩkũyũ na tũtiarĩ aingĩ, twarĩ 1.5 million, so 500,000 nĩ makuire. Rĩu rĩ 1898 na hĩndĩ ĩyo nĩguo gũgĩtuĩka Kenyatta aciaragwo rĩ, harĩ ng'aragu yarĩ bũrũri witũ wa Kenya na yaringire Agĩkũyũ tondũ nĩo marĩ makuhanĩrĩirie. Ndĩrenda kũrehe point ya ũingĩ witũ na thĩna ũrĩa ũngĩtũkora tũngĩaga mũndũ wa gũtũteithĩrĩria. Ũkĩũraga andũ aingĩ marĩ mũno ng'aragu na ndiũĩ kana nĩyo yagĩtagwo ya mĩanga kana yetagwo atĩ tondũ nĩyecokerire 84. Nĩ kwarĩ na ng'aragu yarĩ njũru mũno, andũ aitũ magĩkua gũkua. 1920 nĩguo rĩu tũcoke tũke 100 years later 2020 kũragĩa mũrimũ ũngĩ Kenya no ũroraga andũ nja wa Kenya andũ aingĩ mũno. Ngai aratũteithia bũrũri wa Kenya mũrimũ ũretagwo corona. After every 100 years nĩ kũgĩaga thĩna ũkoraga bũrũri wa Gĩkũyũ na njĩra materĩgĩrĩire. Na going by that prediction 2120 tũtigagĩkorwo kũ ithuĩ tũgagĩkorwo tũrĩ igunyũ maguta ma tawa, tũgakorwo ithuĩ kuo, tũgakorwo tũgĩotwo ngũ nĩ betũrũ ĩkĩnyuo nĩ ngari gũkũ bara, tũgakorwo tũgĩtwo ngomi tũhurũkĩte na njĩra njũru mũno na kũu. Reke ngwĩre no gũkagĩa kĩũndũ kĩngĩ ndauga ũguo tondũ rĩrĩ Thĩna ũrĩa wambĩrĩirie gũkora Mũgĩkũyũ na ũkĩ disrupt maica marĩa marĩ make, atĩ mũgũnda wagaĩirwo nĩ baba wanyu nake akĩgaĩrwo nĩ ithe nawe ũkagaĩra ihĩĩ. Mĩgũnda ĩyo gĩũka ĩkĩ-disruptwo nĩ kĩndũ gĩetagwo Property Ownership Act ya mũthũngũ. Ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa kũgaya mĩgũnda na title. Ownership of land to us, land was communal. Atĩ ndaheo nĩ baba, ndamũthika rĩ, na niĩ nĩngahe ihĩĩ cithike, nacio ihĩĩ rĩ nĩ cigathika iria cigakorwo cigaĩte kũrĩ o maithe mao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ atĩ land ownership yarĩ by mathiko, mbeirĩra mũgũnda wanyu nĩ harĩa mwathikirwo. Na nĩho wonire Carter Commission ya Koinange agĩthiĩ kuga mũgũnda nĩ wao Britain. Athire kuga thikĩte bara ĩno ya banana harĩa yambatĩire rĩ, mũgũnda wa Koinange waganĩire maita merĩ nĩ mũthũngũ, na agĩtunywo mwena ũmwe na ũkĩhandwo kahũa atarekagwo nginya one na maitho. Akoiga atĩrĩrĩ, akĩdefend mũgũnda wake, mũgũnda ũyũ nĩ ownership ya baba wetagwo Koinange wa Biũ, ni njĩtagwo Biũ, Koinange wa Biũ wa Koinange baba rĩ, ũyũ haha tũmũthikĩte nake Koinange wa Biũ rĩ, twamũthikĩte harĩa nĩ guka. Bũrũri witũ wa Gĩkũyũ nĩ wanyitirwo nĩ kĩũndũ kĩa maringire ta mbathi 1920. Gũkĩgĩa na change of communal land ownership, gũkĩgĩa na thĩna wa ũrĩa tũĩ maũndũ atumia aitũ, atĩ rĩu mũtumia no arĩhe nyũmba, hat tax. Women hat tax. Atumia ũĩ matiĩrutaga wĩra ũcio, makĩambĩrĩria ũmaraya nĩguo mone mbeca cia kũrĩhaga igoti rĩa thingira. No Gĩkũyũ gĩtiekaga ũguo. Gĩkũyũ gĩtiarĩ na thingira, mũtumia atĩ we wahike atumia erĩ ũkamwĩraga akũrĩhe thingira, nĩ kũmũhe wamũhe na wamũrehe mũciĩ. Magĩcoka gũthiĩ gwa thũngũ gũtuaga kahũa, magĩthiĩ gũtuaga mbamba na caico kwao Thĩka nĩguo mahote kũrĩha igoti mũthũngũ rĩrĩ rĩoka. Reke njũke, hat tax, Reke njũke rĩu, 100 years later, 2020. Mũthamaki wa bũrũri witũ Gĩkũyũ rĩ, ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ndaikia maitho makwa rĩ, bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ ũroka mũthũngũ, na mũthũngũ ũyũ oka rĩ, ahota gũgatũthĩnia. Na mũthũngũ ũyũ rĩu akĩrĩ mũndũ mũirũ, nĩ kuga ũthamaki nĩ ũraima moko-inĩ maitũ, ũrĩa oimire moko-inĩ ma athuri arĩa matongoragia ng'ongo cia ciama na Gĩkũyũ. Ũkĩoywo nĩ mũthũngũ, gũkĩgĩa ma senior chief, gũkĩgĩa na madio athũngũ, tũkĩambia gwathwo na gũtwarwo icagi-inĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, itanauma rĩ, ndĩrenda kũmũtiga after 2022, ndĩrenda kũmũtiga mwĩ moko-inĩ mega, na nĩ ngũmũthondekeraga package atĩ ona kũngĩgoka Zaki ũtamwendete, kana Alice ũtamwendete, kana Njego ũtamwendete, kana Nderitu ũtamwendete rĩ, mũkehocia thĩinĩ wa package ĩtagwo Building Bridges Initiative. Na ti rĩtwa, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca icio tũrauga cia bursary rĩ, mwana ũmwe rĩ, tarĩu nĩronire governor wa Kwale, niĩ nĩ njiguaga marĩtwa tondũ I can go to court and defend, nĩ arathire akĩ-launch program governor ya gũtwara ciana Ivy League universities in the American. Ciana ciarĩkia form 4 cigatwarwo Ivy League universities. Ivy League University nĩ the cream de la cream ya university cia America. University ĩtagwo Stanford, university ĩtagwo Harvard, university ĩtagwo Massachusetts, MIT, Boston. Boston. University iria cream, ciana cikoywo cigatwarwo, ingĩ ikoywo igatwarwo Eliot, thukuru ĩtagwo Cambridge, thukuru ĩtagwo Oxford, ma university manene. Ciana cia Kwale cikoywo na ciatwarwo nĩkĩ? Tondũ gwatuĩka the governor of Kwale ena 500 million that were not absorbed by students. Araheire ciana cia bursary secondary Cirathira. mbeca cirarĩka, atigia ingĩ 500. Koguo arenda kuoya Million. 500 million, yes. Eni. Oe Nginya ciana, university. Eni. oe ciana acitware, arathurire ũguo na matũra, na that guy is popular, by the way. Okorwo gwĩ kũndũ gũgũthigitha andũ a Azimio Coast, nĩ Kwale. Okorwo gwĩ kũndũ tondũ governor ũcio rĩ, ithe ndakĩrĩ na Kenya Kwanza. Ahota kũhĩngĩca andũ a Azimio mũno, tondũ ekire iũndũ cihutĩtie mĩciĩ ya andũ. Direct. Aroya Direct. ciana, aracitwara nja wa bũrũri. Mũtumia angĩoerwo kana gatwarwo Oxford kana gatwarwo Harvard, rĩu politic na interest no akwĩre wekĩra mũndũ kaũndũ nĩ mwarĩkania kũrĩa nĩ agakũhe wende kana ũngĩmwĩkĩra kaũndũ rĩ, andũ by the way, ti andũ ti ithweri ũguo Ona- andũ meciragia ũngĩkĩra Andũ mũndũ kaũndũ andũ ti igege. andũ ti arĩa ng'ũrũ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Michael na Waihũra, andũ a Thĩka maranjokeria mũno gũthomithia ciana ciao. Actually, ona wathiĩ handũ hothe marakwĩra tũracokia mheshimiwa oke atũthomithĩrie ciana, because tũrĩa Zaka akorwo aiga kwĩna thĩna wa gũthomithia ciana, na ũngĩhutia, ũngĩenda kũnina mũciari, ũngĩenda kũnina mũciari ũmũnine completely, ũmũninaga na kwaga irio cia kũhe aciari ciana. Na ciana cikahĩtũka cigaikara nyũmba nao haha. Rĩu ona ũngĩmũhe kĩ kana kĩ ndangĩkũigua. Rĩu ũngĩenda ambe athikĩrĩrie atĩ nĩ mũgũthondeka bara na mwĩkĩre thitima, wambe ũmũthomithirie ciana na ũcoke make sure hena kĩndũ maraigĩrĩra metha-inĩ ciana ici cigoka cikarĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo rehe maendeleo na ũrehe ũthii wa na mbere nĩ magũthikĩrĩria. No mwana nyũmba ona ũngĩmwĩta harĩa njararĩ ndangĩũka. Kana ũgerie bara nja. Atĩ kana ũgeria barabara hau haku atĩ na mwana maikaranĩtie nake haha. Ũngĩenda wega woe ciana icio no tware cukuru na ũthomithie. Na nĩ ndindangĩkũra nĩ ndamwĩtĩte no ihũra tũthi kũrĩa. Nginya ũmũthĩ itarĩ gĩtĩ-inĩ niĩ no ndĩmatwaraga cukuru. Njukaga ngoya mbeca cianyu iria tũhũthanagia tũrĩ arata and that kitty ngathi ngamenya ciana 50 nĩ mamba gũcoka. No rĩu ũmenye atĩrĩrĩ mheshimiwa, ũreka ũguo na mbeca cia mũhuko. No he mũndũ wĩna mbeca cia thirikari atĩ nginya cia gũtwara na Harvard cigathiĩ nja. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa BBI, Mũgĩkũyũ mũthamaki ũyũ wa Mũgĩkũyũ rĩ, ũyũ ũnyitĩte mũthĩgi arorete aikia maitho kũrĩa arora nyanjara rĩ, nĩ arona nĩ gũgoka ũru tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ nĩ akũra. Aikia maitho mbũgũ ciahiũrio mwana ũguo nĩ arona kũrĩa nĩ gũgathũka. Na tondũ rũrĩrĩ rwĩ thutha wake ta mũtongoria rĩ, akauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ kuma ng'ongo ciothe rũgongo rwa tetũ wa mbũri na gaki, kuma rũtetũ rwa metumindigi magũrũ, kuma tetũ wa kabete na kuma tetũ wa arĩa mathiĩte nja, tambai mũcokanĩrĩre nyũmba nene ciraga kĩroko. Ũkai niĩ ndaikia maitho ta baba wanyu nĩ ndĩrona gũkagĩa ũru na ndĩrenda mwĩke ũũ tondũ athamaki a ndũrĩrĩ iria ingĩ ndĩrona citũng'etheire nĩ marenda tũgĩe na pact nao rĩ, tarekei tũikare thĩ tũcire nao tũmere atĩrĩrĩ, ona kũngĩgoka inyuĩ mũrathe gĩkũyũ gĩakwa kana mũikare rĩ, ndĩrenda mũgeka maũndũ maya na ndĩrenda mekĩre watho-inĩ wa gatiba. Akiuga wa mbere mbeca ciambe cirehwo Thika. Thika yatũranio maita maya 160,000. Rĩu nĩ ndamu understand mũno niĩ gwakwa kĩgumo kũrĩa ndĩrakĩ aspire kũrĩa njĩrĩte andũ a kĩgumo mahe kura kwĩna kura 78,000 no igua gwake nĩ 160 koguo nĩ cigana ahũrĩte maita maigana. CDF nĩ ĩmwe no 130,000 million no cio akaheo. Rĩu rĩ tarekei twatũre Thika tũtigie Thika ya kĩanda na Thika ya rũgongo, Thika ya Ngoigwa na Thika ya Ngoriba. Tũtigwo na Thika icio cierĩ nĩguo mbeca cigĩũka handũ ha gũkaga 130 million gũkaga 260. Tũgĩcoka tũkoiga Kiambu rĩ handũ ha gũkaga bilioni 10 kana 9 kana 11 iria ciũkaga tuongerere bilioni 6 nĩguo rĩrĩ tondũ andũ nĩ aingĩ nĩ 2.5 million 2.5 million kuongererwo macukuru, kuongererwo mathibitarĩ, tũbarabara twa kumĩria produce tũringaringwo wega nĩguo arĩmi matige kũgĩa thĩna a Kiambu arĩa marĩmaga. Tũcoke tuge atĩrĩ ciana rĩ ikiai kĩtu ciana ithome, ikiai mbeca cithome, na rĩrĩ ndawa kũgũra KEMSA tondũ arwaru no aingĩ kũringana na ũrĩa population ĩ nyingĩ Kiambu county, rekei tũikie mbeca haha tũgũrage andũ aitũ ndawa. Tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ, mũnene akiuma akoiga atĩrĩrĩ, na tondũ tũrĩ aingĩ na ndikwenda ngamũtiga riũa-inĩ, rekei twandandũre harĩa igũrũ nĩguo rĩrĩ ũmwe wanyu agokaga aingĩrĩte cwa cibiri thĩinĩ agoka aingĩrĩte hatarĩ kũũrio tondũ mũrĩ aingĩ nĩguo ngamũtiga mwena warĩrĩria. Mwathani ithe witũ Ngai wa Kĩrĩnyaga, thutha wa gũthondekerwo mũbango wa gũkahonokia nyũmba itũ, arĩa maciarĩtwo na njogu ciao igathikwo kĩrĩma-inĩ makaheo marĩtwa na magatuanio na ndĩra ciao, magacoka makaiguĩrwo tha makaheo kura thutha wao kũingatwo rĩrĩa maragia wega makĩingatwo gũgĩkĩrwo angĩ acio angĩ moka magĩũka makiuga tutikwenda, makiuga ta rũrĩrĩ rwa Isiraeli atĩ ithuĩ kũu tũraringagwo na iboko cia njaga, kũu tũraringagwo mbirũri cia maitho igatũrĩka, nĩkuo tũrenda gũcoka tondũ nĩ kũrarĩ marenge. Tũtikwenda bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro warĩ na ũkĩ na warĩ na ihembe njega na ng'ombe maria mĩkamo yagũaga thĩ nĩ iria gũcuha. Tũrenda kũu tũrarĩaga tũkaigĩrĩrwo maturubarĩ mũtwe, andũ arĩa makuire tũgathika na maturubarĩ tondũ ciana cia Isiraeli ciagũaga ũigĩrĩirwo maturubarĩ nĩ Firaũni cigakua magathikwo na maturubarĩ tondũ ndũngĩarĩkirwo wenje tĩri wa Amisiri ndũngĩathikirwo thakame ya Mũyahudi. Gĩkũyũ gitũ kĩrĩa kĩ mbunge gĩkarũgama gĩkoiga onakorwo bũrũri ũcio mũrathondeka wa BBI gũkarehe mbeca nyingĩ matũũra-inĩ na gũgathomithia ciana nginya nja wa bũrũri, onakorwo mau nĩ mega tũtikwenda, tũrenda kũrĩa tũheagwo mbeca, tũrenda kũrĩa tũthiaga tũkara raini tũkaruma mũnene witũ, tũrenda kũrĩa tũrĩthiaga tũkera andũ nĩ itĩ cirathondekwo nĩguo matigane nacio, tũrenda kuoya mũthamaki ũcio mũgeni tũmũtue witũ arĩ o muoyo. Na ndĩraria maũndũ mekĩkĩte kũrĩa andũ moigire nĩo kingpins a Mount Kenya na ti a Mount Kenya. Tũrenda mũthamaki ũyũ mwerũ ĩ tũmũige haha, tũrenda kũrwara maca maca metagwo elephantitis kana metagwo atĩa? Elephantiasis. Mau Tũrorwara maca kana tũrogĩa na mangũ witikwenda kũmenya. Koguo BBI nĩ yathire, koguo tũtũraiga ĩcoke thaa ici. No tũraiga atĩrĩrĩ, twĩna Mheshimiwa Alice, Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro cia andũ na agacithukia atũrore wega, tondũ bunge ya 13 twatonya na this honorable lady, our first business, wĩra witũ wa mbere, na ndĩroigĩra haha in advance, is a leakage in advance, speaker ũrĩa ũgathurwo wa mbere nĩ kwamba kũmũnyita macati na kũmwĩra tũrenda bunge ĩno ĩ generate ihoto cia Mount Kenya people in terms of revenue, in terms of representation. Na maũndũ nĩ merĩ, tũtigwĩtia indo nyingĩ. Revenue iria ciĩtagwo proportionate revenue, atĩ tũheo mbeca kũringana na ũrĩa ĩgĩtagwo na gĩthũngũ one man one shilling. One man one shilling. No nginya tuge na one man one vote. Bunge yake ndangĩkorwo ararũgamĩrĩra voice ya kuga, "Mr Speaker, I vote yes," mũndũ umĩte na gũkũ Balambara na kura 3800 onake arauga yes. This is not democracy. Ndangĩrũgamĩrĩra andũ 300 na mũgambo na mũndũ ũrũgamĩrĩire andũ 12,000 marauga ũndũ ũmwe, ona yes yake ndĩakĩhũtha mũno nayo ũrĩa yaritũha mũno tondũ ĩnyitithanĩtio nĩ andũ ahũrĩte maita na kĩbaũ. In short, Ngai atũkinyanĩrie twĩna Alice tũingĩre mbunge, andũ a Mount Kenya, nyũmba itũ, rũrĩrĩ tũramerĩra ũũ haha kĩmũrĩ, tondũ no gĩgatũmũrĩka rĩngĩ atĩ nĩ tũgacokia rũĩ mũkaro na kũrĩa guothe tũrĩrĩirwo indo citũ nĩ memenyi, nĩ tũgacicokia, mbeca icoke, ciana citũ ithome. Ndikwenda niĩ gũthomithagia na mũhuko wakwa, o toguo auga mbeca iria ndĩrathomithia ciana kĩgumo, na niĩ ndikĩrĩ na mũcara, I resigned from government. Mbeca iria ndĩrahũthĩra gũthomithia ciana, ona mũtumia wakwa angĩmenya, she would have a genuine reason kũrakara angĩmenya mbeca iria ndĩrahũthĩra na No mũingĩ. Ndangĩgũtiga. No, atumia andũ matimenyekaga wega, no ũcio wakwa ndangĩndiga tondũ nĩ harĩ kamuma twanyuire nake ka wendo wa mĩaka ya tene na tene. In short, tuge atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia nĩguo nengerane mwarũ, nyũmba itũ ndĩrĩ na kĩhoto kĩega, na tondũ mũbango wa BBI nĩ ũragũire, nĩ tũramũpromise andũ aitũ nĩ tũkamũcokeria ihoto cianyu, indo cianyu, ũingĩ wanyu ndũkanatuĩke wa tũhũ, ũgĩe mwago, nĩ tondũ kũingĩha ti kũnyiha. Campaign nĩ cianjĩrĩirie rĩu. Ti ũhoro wa thiri, ti ũhoro wa kwĩhithanĩra, nĩ ti nĩ atĩ campaign rĩu nĩ cianjĩrĩirie, na nginyanagia na haha nĩho mũikia wa kura anjagia kũigua ciĩranĩro amerĩra atĩ twaingĩra haha, ũrĩa tũgathiĩ gwĩka wa mbere nĩ ũũ. No mwakinya kũu, we wanakorwo kuo, ũgakora nyingĩ kwĩna maũndũ mangĩ ona marĩa weranĩire ũkamba kũriganĩrwo. Nĩ twakĩingĩra handũ hariku mũno mĩeri ĩno ĩrĩ twĩ nayo, nginyanagia na rĩu ndĩrona nĩ thikũ 63 63. na 3 nĩguo tũkorwo tũgĩkinya gĩthuranĩro gĩthurano-inĩ. Twĩha twĩ ta bũrũri? Ingĩenda kuga nĩ ma ũguo waiga campaign, tondũ ndigwĩciria rũciũ, mũthĩ nĩ mweri 6, rũciũ mweri 7 nĩguo andũ othe magakorwo marĩkĩtie gũtwara maratathi mao, nĩguo IEBC ĩgakorwo ĩkĩrĩkania na biacara ĩyo ya from the MCA gũkinya kũrĩa kwa president, MCA, MPs, senators, women rep, governors na presidential candidate. By rũciũ magũkorwo macoketie othe maratathi, meaning rĩu nĩ twatuĩka candidate. Rĩu ona nĩ tũratigire gũtuĩka ma aspiring ũrĩa kũrarĩ atĩ kwĩna sitting. Rĩu tũrĩ othe, we are all candidate, na ona rĩu kwĩna candidate rĩu a presidential, na rĩu akũrũgama gĩtĩ kĩa president. Rĩu handũ hothe, rĩu mũndũ wothe, rĩu nĩ twaheo rũtha rwa gũthiĩ kũhoya kura mĩeri ĩno ĩrĩ, na rĩu nĩ hĩndĩ ũkũigua rĩu kĩrĩa gĩothe mũndũ arakoretwo ahithĩte ngoro-inĩ yake, rĩu nĩ hĩndĩ kĩrorete gũthiĩ kũigwo, na nĩ hĩndĩ andũ mathiĩ kũingĩra matũũra-inĩ, na nĩ hĩndĩ rĩu rallies iria nene wonaga, iria nene, na rĩu nĩ ũkuona andũ aingĩ magĩthiĩ kũneana manifesto ciao ĩkuga wona tuoya gĩtĩ gĩkĩ, ũũ nĩguo tũgeka na ũũ nĩguo Azimio tũgeka. nĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Ata kuma thaa 10. Ĩĩ. Rĩu nĩguo kũrĩa magũthiĩ kuga mũngĩkana tũhe mwaro, ũũ nĩguo tũgwĩka, 1 2 3. Naguo mwena ũcio ũngĩ, naguo mwena ũrĩa ndĩ rĩu niĩ, naguo nĩ ũgũkorwo ũkĩneana maũndũ marĩa wona maingĩra, maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka. Na haha nĩho ona ithuĩ tũrĩ MPs, na ithuĩ nĩ hĩndĩ twĩ kũrĩa na ithuĩ kwendia wona mwatũhe gĩtĩ gĩkĩ, ũũ nĩguo tũgũthiĩ. No nĩ ndĩrera andũ ũndũ ũmwe, tũtirĩ na spare Kenya ũrĩa tũkoragwo na spare, atĩ nguo mũthĩ no njũke na ĩno na rũciũ ngoka na nguo ĩno ĩngĩ. Twĩna Kenya ĩmwe, twamĩthũkia gũtirĩ kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. Na ndĩreririe andũ mũthenya wa gũikia kura mweri 9 wenana ũgakĩa o ta ũrĩa ũmũthĩ gũkĩire, na riũa rĩgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ o ũrĩa gũthiaga, atĩ gũtirĩ tũtigokĩra tũkore kũndũ kũgemie gwĩkĩrĩtwo Ribbon. mĩnyonyo mĩnyonyo na hapana, hapana, Kenya hapana. njerũ. Tũgokĩra tũkore o mũthenya ũrĩa Na nĩ ndĩrera andũ tũgokĩra tũikie kura. Na ũgĩikia kura ĩyo ũmenye nĩ ya mĩaka ĩngĩ ĩyo 5. Ũrathiĩ gũikia kura ya mĩaka 5. Nĩ kuonania andũ aitũ mũkorwo mũrorete, na niĩ nĩkĩo nyendaga gũka Kĩmũrĩ nĩgetha tũkaria. Ambai mũmenye presidential candidate ya erĩ gũtirĩ Kamau wa Njoroge na wa Ngeci, gũtirĩ presidential ya erĩ. Tũmenye ithuĩ twĩ nyũmba kuma gũkũ nginya kũrĩa Mount Kenya, kuma gũthiĩ Tharaka Nithi gũka gũkũ guothe, tũmenye gũtirĩ na Hatirĩ ũmwe wanyu, ti mũgĩkũyũ wanyu ũgũtuĩka president. Gũtirĩ mũgĩkũyũ witũ ũgũtuĩka president. Na no nginya tũthure rĩu ajumbe makahota kũmũrũgamĩrĩra interest yanyu gũkũ National Assembly, both Senate na gũkũ Na National Assembly. Na National Assembly. Tondũ acio nĩo matũ mao na maitho mao. Na no nginya ũguo waiga hatarĩ mwena wewe wa mwena ũyũ ũngĩ kana ndĩ wa mwena ũyũ ũngĩ, twanjie gũcira ta nyũmba tũkĩmenya nĩkĩ tũrenda. No igua ũrĩa tũrarĩrĩria population itũ ũrĩa ĩhiana, maũndũ mabataro maitũ ũrĩa twĩnamo, na nĩ wamenya tũrarĩria andũ a kĩrĩma makoretwo mĩaka kĩbaũ marũgamĩrĩirwo matakwenda kũmenya nũ wĩ harĩa igũrũ. Tondũ mĩaka kĩbaũ tũrakoretwo tũrũgamĩrĩirwo wega na nĩ tũramenyaga interest itũ nĩ ndore na njĩra nene mũno. Rĩu ingĩmera rita rĩrĩ nĩ twaingĩra, gũtirĩ thakame tũraita Kenya nĩ ũndũ wa siasa, nĩ ũndũ wa ithurano. We ndũkahũthĩrwo ũru, ũthiĩ ũkaigĩrĩria andũ arĩa angĩ, ũthiĩ ũkamahũre na mahiga, ũthiĩ ũkagirie mũcemanio wao ĩthikĩrĩrio. Tondũ haha mũrarũa wahota kũhetũkwo nĩ kaũndũ ka bata mũno. Kaũndũ kega mũno ga gũkagũteithia kwanyu, kakũhetũke hua wambĩte kũrorwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ngoro njega, ũtarakũ-wish wega, ũtara-wish andũ aitũ wega, atĩ tũcoke twanjie kũhũthĩra anake aitũ mathiĩ magaikie mahiga, na wona makua kana wona magurarwa, nduonaga mũteti ũrĩa watũmire ũgurare. Gũtirĩ handũ muonaga, ũkoragwo thĩna-inĩ we wĩ wika. Atĩ na hĩndĩ ĩyo ingĩkũria ndakũnengera mbeca cigana, ũkaigua ona rĩmwe angĩ maikirio 200, angĩ ona ti mbeca maheirwo, angĩ nĩ njohi magũrĩirwo. Ngũmũria atĩrĩrĩ athikĩrĩria gũkũ gwitũ, it is a high time mũkĩre mũthikĩrĩrie especially the presidential candidate, na mũmathikĩrĩrie very keenly, na mũtagete gũtwega mũno. Nĩgetha mũigue atĩrĩrĩ, nĩkĩ gitũ tũrerirwo, nĩkĩ gitũ kĩho, nĩkĩ gitũ tũkona, nĩkĩ gitũ mĩaka 5 tũgakorwo tũthikĩrĩirie na tũrorete. Tondũ wona mwarega gwĩka ũguo, mũgacoka mũkaiga atĩrĩrĩ, I wish atĩ atĩrĩrĩ, ndĩra wish nĩ twoĩ. Twa wish nĩ twathikĩrĩirie ng'ania, tũra wish nĩ tũngĩekĩte ona. Na arĩ korwo. Na arĩ korwo. Na twĩna kahinda ka mĩeri 2, thikũ 63 ya gũthikĩrĩria wega. Na we wĩ mũciari na wĩna anake, maikarie thĩ, ũmere nĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩria, ti hĩndĩ ya mbara. Ona waigua ndwendete waihũra, gatumie nĩ kega. Tumia, thikĩrĩria, tua itua wona arĩkia kwaria. Ndũkae kwaria mbere tondũ ndũĩ nĩkĩ agũkaga kuga. Na ithuĩ tũrarũgama, ithuĩ twĩ candidate, ithuĩ nĩ wĩra tũroka kũhoya. By the way, Ona tũtikae gwĩtwo. we cleared. We candidate. Yes, I'm cleared. Na we candidate. Please, twarĩkire Tũgakorwo gũkĩrio. twĩna aspirants ya- Niĩ ndĩna certificate. Oh. Twĩ ma candidates. Twĩ candidates. Twĩ candidates. Na ndĩrenda kuga waihũra, thikĩrĩria, thikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũroka kũheo nĩ mũndũ ũyũ. Ndũkanae gũkorwo uge atĩrĩrĩ, woi, na arĩ korwo nĩ twaiguirwo atwerirwo, tondũ nĩ mĩaka ĩngĩ ĩyo. Na mĩaka 5 waihũra ti mĩaka mĩnini mũno ya gũthakwo nayo. Mĩaka 5 nĩ mĩaka ya hinya mũno. 5 ũmwe ũgathira, 2 ĩgathira, 3 ĩgathira, 4 ĩgathira, 5 ĩgathira. Atĩ mũkaigaga atĩ tũtirĩ na irio cia kũrĩa, tũtirĩ, gũtirĩ ũndũ tũrona, ona gũtirĩ mũndũ wa gũka gũtũtetera. Twakinya gũkũ mbunge atĩ waihũra tũthurwo, twakinya kũrĩa mũkona tũkũbũbanĩtio, kũrĩa tũkũbũbanĩtio na gũtirĩ mũndũ ũreyũkĩrĩria. Kũhetwo. Nginya wona wathiĩ handũ kũrĩa mheshimiwa wanyu etagwo atĩa, ũgacoka rungu rwa metha, ndũrenda kũheana wega mũno, ũraciaria na mĩheehũ, ndũraria boldly ũkiugaga witũ nĩ ũrĩa wĩtagwo ng'ania, nĩ ũndũ nĩ ahotete kũ represent andũ ake na ũma na kĩhoto, na atakũigua guoya. Na ikĩo ndera andũ aitũ, siasa nĩ ciambĩrĩria, na siasa andũ nĩ makũingĩra matũũra-inĩ kuma kũrĩa igũrũ nginya MCA wanyu, mathikĩrĩrie ũyũ oka ũgathikĩrĩria, na wona gwetanwo umĩra, ndũkareke gũthiĩ, na ndũnathiĩ kuganĩrĩria. Wathiĩ gũthikĩrĩria akĩrĩ nĩ 63. Na mĩrongo Campaign ĩgathira mweri 6. Ĩgathira mweri Wenana. Ona ndũkĩmenye hinya mĩte 60 ũrute ici 3, tondũ he handũ hagakinya twĩrwo rĩu gũtirĩ kwaria rĩngĩ. Rĩu nĩ gweterera kura ikio, rĩu gũtirĩ kwaria rĩngĩ. Ngĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, thurai andũ. Watũrire haha atĩrĩ Waihũra, mũndũ athuraga mũndũ ũrĩa ũhiana take. Ĩni. Gĩcicio kĩa ũrĩa we ũrĩ. We ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũngĩenda, na ndũkanahote kuga atĩrĩrĩ, woi ta gwathire atĩa. Aca, na nĩkĩo ndaiga atĩrĩ, othe rĩu mekuona nĩ cleared na nĩ candidate. MC oka ũyũ ndũnathi kũgĩra mbeca, wathi gũthikĩrĩria. Waigua ũcio ũngĩ nĩ aroka, wakorwo wĩho thiĩ ũthikĩrĩrie. Wahota kũigua kaũndũ ũrahenetio atĩ Zack e mathagu na nĩ ombũkaga na nĩ ameragia andũ. Ĩĩ, nĩwanyita mumagare. Ũcoke ũkore haha no na mama no wanyu. Na reke nyongere Kwaria. ka point kangĩ ndĩramerire Njenga. Ithuothe tũrakirirwo, gũtirĩ mũndũ ũraimire igũrũ kana kĩhinga-inĩ atĩ he mũndũ matoĩ. Ithuĩ tũrĩ othe twĩ ciana cianyu. Ũĩ strength yakwa, ũĩ character yakwa, nũĩ kana nĩ njoyaga indo ciene, nũĩ kana nĩ ndunyanaga, nũĩ kana nĩ representaga andũ wega, nũĩ kana tondũ gũtirĩ kũndũ ndĩraimire. Niĩ no niĩ arĩ ciũria, niĩ no niĩ arĩ ciũria. Ti atĩ he ũndũ ũngĩ njĩkĩte, no kũrĩa ndĩraigire nĩ ndĩretia gĩti. Nĩ kuonania andũ othe maraimĩrire kuma MCA, gũtirĩ ũkuma na kũu kĩhinga-inĩ atĩ mũtamũĩ. Othe nĩ andũ mũĩ, othe nĩ andũ mũikarĩte nao. Nĩ mũĩ kana nĩ kaguarũ atũraga iyaga indo ciene, nĩ mũĩ kana atũraga areragia andũ ene, nĩ mũĩ andũ aya othe gũtirĩ mũndũ matoĩ. Nĩ kuonania atĩ ingiuga andũ aitũ, rekei tumire tuthure andũ makũhota gũtũrũgamĩrĩra mĩaka 5 na kũrũgamĩrĩra interest mũno mũno, tondũ tũikarĩte haha twĩ Kĩmũrĩ University ya Mount Kenya. Nĩo matũthikagĩrĩria mũno. Ona itũ arĩa me kũrĩa Ramu, ona itũ arĩa me kũrĩa Busia, ona itũ arĩa me gũkũ Naikuru, nĩ Mete mathikagĩrĩria. Arĩa me rũgũrũ. Arĩa me rũgũrũ othe nĩ matũthikagĩrĩria. Thurai andũ makũhota kũrũgama na kĩhoto kĩanyu. Mũndũ ũtagetwo na hau thutha agũthwo ngundi ya nda amwendie na endie rũrĩrĩ. Mũtigetĩkĩre gũthura andũ mahiana ũguo. Thurai andũ magũtwara rũrĩrĩ rwitũ na mbere. Atĩ wona mũndũ wona aria ũkaiga njamba itũ nĩ yathiĩ kwaria, rekei tũmĩthikĩrie tuge nĩ atĩ araiga, na atĩ ũrarĩria nginya arĩa akũrũ gũtũkĩra na magetĩkĩra atĩ ũguo waiga ũguo nĩguo mũsimamo wao na nĩguo mũsimamo wa nyũmba. Thurai andũ marĩtĩkagĩra gwĩtwo nĩ andũ a kanitha magacira magetĩkĩra. Andũ marĩtagwo nĩ atumia na athuri magacira magetĩkĩra. Andũ marĩtagwo nĩ anake, na anake aitũ nĩ aingĩ mũno, mũndũ gwĩtwo Michael na Waihũra. Twĩna anake aitũ aingĩ mũno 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 mũno, arĩa marenda mawĩra na arĩa marenda kũheo capital ya gũthiĩ kwambĩrĩria biacara merũgamĩrĩre. Na niĩ nĩ njiguaga ũndũ ũmwe wa rũrĩrĩ rwitũ, ithuĩ tũtirĩ ithayo, Tũtirĩ ahoi. Tũtirĩ ahoi. Twendaga kũheo ka environment kega, rĩera Handũ rĩega, kega. Handũ hega ha kũhũra biacara na gwĩtũma. Ta rĩu ũngĩũkĩra kĩroko ũthiĩ Nyamakĩma, ũkĩre kĩroko ũthiĩ Mũthurwa, ũkĩre mũroko ũthiĩ kũrĩa gwitũ Makongeni na Jamhuri Market, andũ acio by 4 makoragwo makĩnyua cai wao wa kĩroko, mĩrigo yao ĩkinyire yendio. By the way, Waihũra, ndagĩka ĩno he andũ marahinga biacara ciao mainũke mũciĩ 4 maima oni gũthiĩ kwĩhũrĩra biacara. Mũgĩkũyũ ti mũhoi, ndahoyaga. Mũgĩkũyũ endaga ũmũhe handũ hega arutĩre biacara yake, arutĩre biacara yake ĩgacĩre. Ona anake aitũ, ũrona anake aitũ nĩ anake me fomu mũno, maranyita wega mũno, meterere kũheo ka opportunity kega magacĩre. Arĩa akwandĩkwo macarĩrio mawĩra, arĩa akwĩyandĩka meyandĩke. Na ndĩrakwĩra nĩ ũgĩ mũno, tondũ thikũ ici wona wathiĩ thimũ ici mararuta nacio wĩra ũrĩa ũtangĩmenya, ũkonaga nĩ andũ marahota gwĩtũma atĩ ona ũkiuga thimũ yaku nĩ thũku, mauga niĩ no ngũthondekere. Ĩĩ, no ngũthondekere. Nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ athomu, marenda kũheo kamweke kega kega na kũheo Kenya njega marute biacara matonge, tondũ nĩ tũĩ Ngai atũrathimĩte na ũtonga. Ngai atũrathimĩte na ũtonga, tũrenda tu kũheo kĩrĩa kĩ gitũ tũhote kũgacĩrithia maica maitũ. Okorwo he andũ matarĩ meka guoko ũguo, he nĩ Mũgĩkũyũ endaga kũheo kĩndũ kĩega, thoko njega. Anake marenda kũheo ta rĩu talent. Nĩ ndĩrona anake aitũ nĩ mainire nyĩmbo njega mũno, nĩ mahotire kũ-act wega mũno, nĩ mahotire. Anake aitũ mena talent. Ta rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ, na nĩ njũĩ Zack nĩ athiĩ kũrĩa matũra-inĩ, ũgĩkinya ũguo ona ũtaigĩte ũtamageithĩtie, makoragwo me introducĩte. Ithuĩ nĩ tũkũhota kũ entertain andũ aya othe. Maikare makenete tondũ mena talent nginya ya kuina kuina rwĩmbo, na nĩwe rwĩmbo nĩ rũtũmaga andũ. Reke ngwĩre, Waihũra, ũndũ ũmwe toĩ wa atumia aitũ, ona ndikwaria ũhoro wa athuri aitũ, atumia aitũ nĩ gwa kũina makoragwo magĩte. Nĩ akũmatwara nduma maga. Nĩ andũ akũmatwara. Njĩkaga ũguo, ngarũgamia rori haha, ngamwĩra ndĩrenda gũikara haha ndagĩka kĩbaũ. Wonaga kabeti gacurio hau, gagakĩrio haha nguo-inĩ, akũrĩa rwĩmbo ũguo mũkenu, tondũ andũ aitũ nĩ andũ akenu, mangĩrĩa mahũne na makorwo mena kĩndũ mũhuko, nĩ andũ akenu mũno. Okay, thank you. Hei, ndagĩka ĩmwe tũingĩrie njamba wĩra. Tũgĩkĩria rĩ, tũkwenda kũmahithio maũndũ merĩ. One, njega kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũtirĩ gĩthurano gĩgũtiga Gĩkũyũ mamenanĩte. Kawĩra mũnjuhe cimwe mũrata wakwa anjĩre nĩ ena arata ake, we nĩ mũthure e mbunge ĩrĩa ĩkuo thaa ici. No arata ake na nĩ thiaga irabu ici ti cia njohi. Ndamenya Clubs, irabu. Anjĩre kwĩna andũ rĩu nĩ maramenanire. Ũimagine andũ a kĩrathi kĩu, Njenga. Members clubs. Members clubs. Aje ona matiranyuanĩra njohi. Well, matiranyuanĩra iria, sorry. Tu Njenga gatagatĩ-inĩ ka andũ andũ mamenanĩte ũrĩa ũtarĩ wona, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, rũu ti rũmena Agĩkũyũ mamenyerete, tondũ Agĩkũyũ maita maingĩ mamenanaga na ndũrĩrĩ ingĩ. Rĩu atĩ mũraikĩrĩ irio inyuothe mũmenane gatagatĩ-inĩ kanyu andũ a ciana cia nyina ũmwe. Ĩyo ĩngĩ, Njenga, kũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ reformers kana status quo, nĩ kĩiga kĩnyamũ, nĩ kĩiga rĩ, either human rights abuses k reforms human rights ũguo ndaciona cierĩ ũguo. Na gwacoka gũkerwo atĩrĩrĩ, Njenga, gũtirĩ mũndũ mũgeni, aya nĩ andũ tũĩ, aya nĩ andũ tũĩ mũno. Rĩu twenda kũ invite mũingĩ nĩ matonywo nginya rungu rwa ũrĩrĩ, ona kũrĩa mũndũ akoreire, tondũ andũ aya tũramandĩka aya ũrona mĩaka ĩyo ĩtano. Na tũgacoka tũgakwĩra ndũkanatũhũrĩre thimũ haha ũkĩnegena, tondũ gũtirĩ mwana Njenga ũthuranaga. Nĩ andũ mena mĩaka 18. Andũ a Njenga metete maharambe manyu ma kanitha, BBA, Katholiki, he bra bra bra, ona andũ a membia ngumba to Njenga nginya Zaki maraĩrwo atĩ maretwo nginya atĩ baby shower. Na mũrathiĩ Rĩu gwĩka atĩa? Ũgũthiĩ ũrathiĩ Mũndũ oragia hena andũ aigana. Ũrathiĩ gũkenera wĩra wa mũndũ. No kũria oragia hena andũ aigana. Ndagĩka ĩmwe. Atĩ kwĩ Wĩra ũtarĩ waku ũrathiĩ gũkũngũĩra nĩkĩ? Atĩ kwĩ bunda ĩranunuhire. Andũ nĩ igana hau. He mũndũ anyandĩkĩire message akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩguo mwenye nĩ funny, akĩnjĩra we mũnene, ngĩmwĩra yes sir, ndĩrona nginya ĩtane sir. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. No nginya ndĩmũcarie ĩkuge na gũkũ Ũrathiĩ na ihurũka-inĩ. kũu. Ria! Abuhi. Ria! Ria! Abuhi, rĩu ndarĩ na gũkũ. Korwo ndarĩ kuu ena kũ? Wĩ rĩu njĩre ena kũ? Ilara, part of every familia. Vile tunaipenda. Ĩgũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ, kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro. Rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka. Rĩu Top Care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja Phase 28. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega, barabara cia thĩinĩ tũgatema wega. Thogora gũkũ gwa Top Care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia, gũtinangia, tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only. Warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio wake. Tũcerere Ruiru Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Niĩ Ngwĩciria anga no nĩ muone kũrũgama agĩkorwo atĩ o harĩa wahũra thimũ ũkorie nĩ igana. Aya mũndũ wanjĩte arerirwo nĩ mũndũ wa rũgongo ũrĩa itũra rĩkoragwo na mũrũgongo. Nĩũĩ mheshimiwa wĩ mwega, nyameni yakwa nĩ renda ndume, arakĩme ũrenda njĩke atĩa? Aya kũmũria itakĩrĩ ndume. Acoka ehe wanjĩra kai no atanaria arakira to atĩ kura nĩ kũra. Nĩũĩ kwa mũthuri wĩtagwo Mwai? Ĩĩ ona ugaga rĩngĩ na ndũĩ. Ndume ĩrĩhagio ngiri. Rĩu ũrenda atĩa ũndũmĩre ngiri ĩyo? Agũre mbegũ. Rĩu maũndũ macio no mageragĩra. Nĩ hũgũmĩra atĩrĩ, he mũndũ ahũrĩire thimũ twĩna my wife ngari-inĩ tumĩte kanitha. We mũnene kũhana atĩa? Ngĩkĩmwĩra ndĩ na ũru ithe wa rũrĩrĩ. Rĩu ũmenye mũtumia akwa agaciara rũciũ ũrenda atĩa? Ngĩkĩmũria, congratulations, nĩ maitũ kana nĩ mami? Ona ndimenyete, atĩ ndigwĩtie nĩ na bata matikona maũndũ mau. Tondũ scan icio ngwĩciria itikinyĩte kũndũ guothe. Ngĩkĩmwĩra rĩu ũkuga atĩa? Nĩ uga kana nĩ ũrenda gĩtĩ? Ngĩkĩmwĩra gaticiarwo twambe tũinie na makai merĩ. Icio ticio ng'ano iria ndĩrenda we. Yaani mũtikoragwo mwĩna kĩhoto gĩa kũrega mĩeri ĩno ĩrĩ. Aca. Na Ndũngĩhota. o haha toho nyingĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ ekũrĩrwo nĩ ũrĩa wauga atĩ andũ rĩu matigũkorwo magĩthikĩrĩria, matigũkorwo magĩthikĩrĩria issues. Hatirĩ mũndũ ũrenda kũthikĩrĩria manifesto yaku, hatirĩ mũndũ ũrenda kũmenya waingĩra kĩhumo ũroka gũtwĩkĩra kĩ, nĩ angĩkorwo nĩ wamũnengera kau, nĩ wamũnengera gĩkĩ, nĩ wamũnengera kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ugire atĩ ũngĩtwara tu mũndũ thukuru na ũmũhe kĩndũ gĩa kũrĩa, ona wĩ mũru atĩa no arĩ kũhe kura ĩyo. Tũgwĩka atĩa mũkenya ũrĩa ũratũthikĩrĩria Wanjikũ mũno makĩria mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria ũratũigua na Gĩkũyũ, tũgwĩka atĩa? Ngwĩciria Alice nĩ akũgwetete na no kuongerera nguongerera tondũ nĩ agweta aiga ũrĩa tũgwĩka, niĩ nĩ nguongerera na nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩ, he kĩũria ũkũrĩtie mheshimiwa Alice wamũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ siasa ikinyĩte ha? Nĩ ndandĩkĩrwo message nĩ IEBC tũrĩ na inyuĩ haha na ngwĩciria nake hihi ndikĩũĩ mũthenya ũrĩa metĩtwo, no nderwo atĩrĩrĩ nĩ IEBC ya Kĩgumo na tondũ nĩ ĩratũmĩrwo ĩratũmĩrwo arĩa othe mararũgama gĩtĩ kĩa Njumbe Kĩgumo, IEBC Kĩgumo constituency, good morning honorable members. Na igua tini ndatũmĩrwo mũndũ ndagakiuge atĩ nĩ tũraria na andũ a IEBC tene tũkaiya, twatũmĩrwo tũrĩ othe. I am kindly requesting you to come to our office for ballot paper proof anytime from today up to the close of business tomorrow 4 p.m. Please find time out of your busy schedule. Koguo we IEBC rĩ ĩrutĩte wĩra ta mĩthũa. Ma MP mothe gwitũ Kĩgumo arĩa maretha nĩ twetwo ũmũthĩ na rũciũ tũthiĩ ballot paper ĩtanathiĩ gũ print. Nĩ kuga atĩa? Kũ proof nĩ gwĩka atĩa? Ballot paper nĩ kuga atĩrĩrĩ, ballot paper ĩtanauma rĩ, IEBC ĩgũkorwo ĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ballot paper ĩkahana mweri 9 kĩroko. Nĩ ũreyona haha ũkoiga ĩĩ, mbica ĩyo nĩyo ĩrĩa watũneire ũkoiga ĩĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ nĩrĩa watũneire ũkoiga ĩĩ. Koguo tũngĩmĩprint ũũ na hatigacenjie ona kĩ, nĩ tũgũkorwo tũkũhete kĩhoto gĩaku ũkoiga ĩĩ. No ũngĩkora mbica nĩ nini rĩ, ũkoiga ĩĩ, mbica ĩno tiguo ndĩramĩenda, ndenda ĩne na nenehio andũ manyone. Ĩ tondũ ta rĩu ta niĩ rĩ, ndũĩ maki yakwa nĩ njuĩrĩ, rĩu angĩkorwo marutĩte manyenjete rĩ, ndũĩ no makorwo maprintĩte manyenjete. Kana hihi rĩ, makĩrute njuĩrĩ No na kwĩti kĩmũrĩ. Rĩu kĩu nĩ kĩama, ndaiga mbica ya mũndũ. O rĩu mbica. Rĩu we ũrendia na njuĩrĩ. Rĩu rĩ, kĩama Koguo kĩho. tũngĩgakwenja mbere ya gĩthurano. Ana ti niĩ, niĩ kwenja no nyenjwo, ndũ mbica ndaneanire. Ona ingĩenjwo ũmũthĩ hatirĩ hathara. Na nĩ wamenya yambagĩrĩria na kĩmũrĩ, rĩu ĩcoke ĩcoke na Mbica ya na mũndũ. mbica ya mũndũ. Rĩu mbica Acoke ĩgotio. rĩtwa. Koguo ballot ĩno nĩ ĩgakorwo na mbica yaku. Yambagĩrĩria atĩrĩrĩ, ballot ĩhana ũũ, kĩama. Kĩama. Kĩama rĩ nĩ symbol yakĩo. Rĩu gĩaku nĩ Ũcoke kĩmũrĩ. rĩu yakwa nĩ PNU, Party of National Unity, na Na yarĩ kĩmũrĩ kĩmũrĩ. kĩ hau. Na nĩkĩo gĩkĩ tũkĩ haha. Koguo nĩ ndĩ harĩa hagĩrĩire. Na nĩ wheelbarrow. Nawe nĩ wheelbarrow. We nĩ kĩgera. Kĩgera. Waima he kĩama rĩ, thikĩrĩria. Waima he kĩama rĩ, ũkaingĩra mbica ya mũndũ. Nĩ Alice nĩ Zack. Ndũĩ no njĩkĩrwo mbica no ngorwo ũrĩa ĩrarutirwo rĩ, nĩ ũndũ wa rangi wa printer rĩ, ĩkorwo ndĩ mũkũre magego mothe. Ĩtayo ngĩiya. Kana wĩ mũhĩu. Kana ndĩ mũhĩu iromo. Rĩu rĩ, andũ marona, ona marona MV wao, nĩ mamũĩ no ti ũyũ wĩ haha mbica-inĩ. Ĩũngĩirio. Makũiria nĩ ũkũmera. Actually, that's something else. That is something else. No nĩ Nĩkĩo tũretwo. To be very honest, so far so good. Yeah, so far so good. So far so good. Ona technology ĩrĩa ya 17 to ya 2022, because I was there in 17. Immediately you go there. Gwakwa nĩ ndĩronete andũ aingĩ mũno marũgamĩte independent. Na ndĩrenda gũkwĩra maranokirwo down ti atĩ nĩkĩ. Yani okorwo wĩcirĩtie kuanĩtie maratathi atĩ tondũ andũ aya matina magwĩtĩtie ngiri atĩ ndũrĩ na patience atĩ andũ aya magoka mekĩte maratathi Mahe nĩ makwa. ĩigĩtwo haha nyamũ. Ũkerwo O nĩ soft. Ĩni. Ti mbĩgĩga. Mbĩgĩga we nĩ wathiĩ na mbĩgĩga na ĩ soft-inĩ. No nĩ ũgũtũmĩte soft. Ĩ, na nĩ ũgũtũmĩte na soft. Ũtanathiĩ nĩ ũkũhambĩte Nĩ gũtũma. ũgũtũma. Rĩu ũgagĩcoka ũgagĩũka na proof ĩrĩa ya hard copy. Cigekĩrwo ti wĩ kũraihu wĩikarĩte hau. Ũkerwo we warehe 5,000 no arĩa genuine nĩ matatũ. Bas. Matatũ out. Na hatirĩ time. Ũkawaihũra. Hau hau ndĩrakorwo twathiaga maũndũ mothe nĩ ta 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 ona mbica yoyagwo ĩkerwo ũkamba kũmĩrorera ĩ hau wacoka ũkerwo rĩu nĩngagwĩta rĩu ndĩmwĩkĩrĩire ballot nĩkĩo Ona wahũragĩrwo hau. Rĩu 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 ona inyuĩ no mwĩtĩtwo na inyuĩ. Yes, nĩ twĩtĩtwo. Ona inyuĩ no rũciũ. No Rũciũ. rũciũ. Rĩu rĩu rĩtana printwo IEBC rĩu. nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩtanatũma final paper nĩgetha ĩthiĩ mũrĩmo ũke wone nĩwe ĩkaprintwo. nĩ andũ acio maretwo mathematics eh Yeah. koguo tuge atĩrĩrĩ ũkĩũria harĩa gĩthurano Na by the way ũrĩtwĩra andũ acio nĩa. Harĩa gĩthurano kĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ president aspirant William Ruto nĩ akiriirwo the day before yesterday. Raila nĩ arakiriirwo ira. Acio angĩ nĩ makiriĩtwo na hau. IBC is giving everybody their own time. Ona no magwĩtwo. Mathiĩ O nĩ moige ũgũthiĩ atĩrĩrĩ, akone iratathi. Ĩĩ, ũthiĩ wone iratathi uge- ũkenda riume okorwo nĩ ta Azimio rĩ ĩgithĩ rĩkĩrĩ na blue yandĩkĩtwo R na star okorwo nĩ nĩo rĩ makĩrĩ na ndikĩũĩ nĩ UDA ĩrathiĩ ballot-inĩ ti Kenya Yeah, Kwanza eh? aca nĩ UDA. UDA haya nĩ magagĩkorwo na hurumbarũ na rangi wa yerũ Yeah. mone atĩ ũyũ nĩwe William Ruto ũrĩa mũrenda ĩ this time gũtirĩ mbica ya running mate harandĩkwo Rigathĩ wa Gachagua na hakandĩkwo Martha Karua no mbica hatirĩ yao which is good. Rĩu Okay? rĩu mũndũ Which is a good thing. ũgathura mũndũ ũrathura Mũndũ ũgathura Kenya Kwanza amenye rĩu mũndũ ũrĩa arĩona harĩa nĩ Ruto na hurumbarũ koguo ndagakora Kenya Kwanza harĩa acha iratathi. hatigakorwo kwao Nĩ UDA. andũ a Azimio rĩ ndũĩ yao nĩ coalition nĩ coalition no Azimio nĩ coalition party is a Oh. party is a party on its own no yao ndĩarĩ party yarĩ coalition nĩ ũndũ wa legal technical anyhow tiho Ĩ- ĩ- ĩ hanyu we wĩ wa PNU ĩ harĩa rũgongo. Rĩu hau nĩ blue O, rĩu, Oh. kĩama rĩ kũrĩa thĩ rĩ ite ici ingĩ ciothe rĩ nĩ kĩama arĩa mararũgama na DAP mena kĩama kĩao arĩa mararũgama na PNU ta ithuĩ mena kĩama kĩao Jubilee mena Ona acio na ndutura ODM yao. mena ODM. Andũ a ODM tiga president rĩ onao nĩ President ODM onao nĩ ODM ona Ĩĩ. Jubilee nĩ Jubilee. Nĩ Jubilee. Ona NARC Kenya nĩ NARC Kenya. President Oh. no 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 rĩu gĩa president. Ĩ, nĩ- Kwao, nĩ kĩa karaũndi president no magakorwo na nyamĩ ĩyo yao Ĩĩ. no gwitũ president agakorwo na wheelbarrow. Ĩĩ, Ĩ- president- ĩ, It is very gũkũ- rĩu clear. ta Musalia nĩ agakorwo Nĩ agakorwo na kĩama gĩake. Agakorwo na kwĩna arĩa marũgamĩte na kĩama gĩake. o acio nĩ magakorwo Magakora mena ANC. Ta rĩu reke ngũhe example na Thika. Ta rĩu Thika nĩ niĩ nũgamĩte na wheelbarrow na DMP kuria nĩ wa coalition itũ no ena candidate Thika na CCK. Chama cha Kazi. Correct. Ĩ, Jibebe Ona Jibebe ina ina ĩna kabufalo. Ĩĩ. Yeah. Koguo ũguo nĩguo maũndũ mahana ngwĩciria gĩthurano No nĩ no kĩega. no No sorry reke nĩguo njoke tũrĩkie rĩrĩ. rĩ no onao nĩ megũka kwa IBC mone mone Ĩĩ, onao nĩ maikari- metĩtwo. Rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ niĩ Inyuothe. ngĩthiĩ rĩ Ĩĩ. Magathiĩ reke hamwe. tuge tũracokirie tũrĩ andũ anana tũgwĩtwo Okay. na IBC nĩ njega ndĩgeta Zack makinyanĩre na Mike Aca, Mike aca. Aca ũretwo wĩ wiki. Mũndũ na Mũndũ In your own athiaga time. hĩndĩ ya- Ah, in your oh. own time. Nĩguo mũtikae Na arabu gũ-crash. rĩ, ũkaheo ndamĩ ĩyo ya ballot rĩu ona ũngĩthiĩ kũhoya kura rĩ nĩ ndĩronia maitũ maitũ wakinya kũrĩa rĩ ũkangora Oh, haha wĩ nacio. Yes, you be given. Rĩu, actually, ĩrĩa ũgũthiĩ kuona rũciũ rĩ Ĩĩ. is more accurate ĩyo Yeah. ũrarĩ nayo rĩ Ĩĩ. ũmĩmenyerere Yeah. tondũ ndĩrabangĩtwo na alphabet Aca rĩu ndĩiga atĩ rĩu ona twathiĩ mũthenya wa Ĩĩ, rũciũ ĩno rĩu nĩyo niĩ final. oro rĩu It's a niĩ final. oro rĩu Ĩĩ. ndĩiga kuma rũciũ ona twathiĩ manene ngamũria can you print the dummy nĩ ngera arĩa ĩno tiyo ĩrĩa ĩgakorwo no ĩyo ĩgakorwo rĩ ĩgakorwo No njuge rĩtwa rĩakwa ta rĩu handũ ha njikare kũrĩa wa mũtiro rĩ Ĩĩ, ndongorie. ndũngiuga Ndũngiuga. Nĩo makoiga Ĩthiaga okorwo na makũhũthĩra alphabet. alphabet nĩo makoiga No maige makambia na gĩthũngũ no maige makambia na surname. Kana maige ũrĩa ĩhana kĩbandĩ-inĩ. Ĩni kana maige ũrĩa na mostly maige ũrĩa rita rĩrĩ Makaiga maraiga ũrĩa ũrĩa ĩhana ĩhana kĩbandĩ-inĩ rita rĩrĩ matiraiga ta hĩndĩ hĩndĩ ĩngĩ mambagia na surname. Kũu rĩu nĩ ũrĩa kĩbandĩ Ona kĩrathi. nĩ wokoiga Zack ona no uge Mwangi. rũciũ ta rĩu ta niĩ Ta rĩ rĩu tene mangĩigire Mwangi Zack Nĩ- Zack hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo gwakorwo kũhiana. Rĩu we magakora ũ? Honorable Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ Alice Ng'ang'a. hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ yakoragwo Ng'ang'a Alice Wambui no rita rĩrĩ maraigire ĩgathiĩ ũrĩa kĩbandĩ gĩaku kĩhiana nĩ kuonania Alice. Alice Wambui which is good. Nawe Tondũ nĩ rĩu ũkera andũ atĩrĩrĩ. Zakaria Kĩnuthia. Ĩ, tondũ ngahota kwĩra andũ na njĩra nguhĩ ta rĩu ekera andũ atĩrĩrĩ wakinya nĩ MP nĩ niĩ ndongoretie tiga gũte mathaa gũikũrũka okorwo nĩ naniĩ ndĩmere atĩrĩ wakinya he MP tiga kũrora igũrũ nĩ harĩa thĩ mũti Tondũ nĩ Z. hĩtũkie tũthiĩ tũrĩkie. O nĩ ũkwĩra andũ rĩu tawe nĩ ũgakorwo wĩ mũtiro No theatrics. nĩ ũndũ wa Z. Ĩni, akĩrĩ nĩ wa mũico gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrũgamĩte wĩna Z. Maraigire magathiĩ ũrĩa kĩbandĩ kĩbandĩ kĩhiana Akĩrepresent mũndũ. Mathura kĩbandĩ kĩhiana Yes. Ũũ We nawe nĩwe we nĩwe namba ĩmwe. Ah, niĩ nĩ- ah. Ũkauga rĩu wakinya harĩa nĩ niĩ ndongoretie. Wakinya harĩa rĩu nĩguo tũraiga atĩ wona twaheo tũtikuga ũmũthĩ tondũ tũtirĩ tũrathiĩ tũmenye ũrĩa mabangĩte no gũkĩkanathira ũguo tũraiga atĩ makwambia It na will be marĩtwa easy. maitũ ma mbere ũguo nĩguo gwakorwo kũhiana na rĩu nĩ ndĩthiaga ngamera atĩrĩ na wa ũgĩkana kinya mũthenya ũcio wone ta ũrariganĩrwo ũkĩmenya nĩ niĩ ndĩ harĩa igũrũ. Ĩni. Nĩ ndongoretie ũreke ndongorie ũguo ndongoretie no rĩu wamera ũguo matigakiuga ngũringie ũguo ndigĩtie koguo in short ngwendaga tuge atĩrĩrĩ he kĩũria wanjũria kau kamwe kaũndũ kega kuga atĩrĩrĩ ithurano nĩ bange wega ona presidential no taguo. I think today is the last day. Kuma hau rĩ rĩu IBC ĩrĩkie maũndũ mau mothe tweterere gĩthurano ĩrĩkie rĩu tiga gwĩkaga logistics icio ũrĩa gĩthurano gĩgatangathwo ũrĩa maũndũ ma mũthemba ta ũcio. He kĩũria wanjũria mũndũ wa mbũi na nĩ kĩega nĩ ngũgĩcokia no mũthemba wa mbũi nĩ ciaingĩha mũno tondũ ũyũ nĩ maitũguo rĩu mũrĩ erĩ. Rĩu nĩ maitũguo mũrĩ erĩ. Kĩo tũmuoete gĩtĩo. Mwĩmenyerere njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ arĩa marathurana rĩ mathuranaga nĩ tondũ wa different interest na politics at the basic level of it nĩ interest nĩ interest kĩndũ kĩngĩ Kĩrĩa niĩ ngũruta ho. Niĩ kana ithuĩ ĩĩ nĩguo gũthiaga niĩ ingĩthira rĩ rĩu nĩtũcoke twarie ithuĩ na nĩkĩo tũkĩaria atĩrĩ haha na mheshimiwa Thika ithuĩ ta Gĩkũyũ twĩna interest citũ harĩ president ũrĩa ũroka na twĩna interest citũ harĩ mbunge ĩrĩa ĩgũka no niĩ ta Zack ndĩna interest ciakwa harĩ gĩthurano gĩkĩ na maũndũ ngũrani. Andũ aitũ mathuranaga nĩ tondũ wa kũheo indo nĩ kuonania maticirĩ na nĩ wega kũnyita ũguo angĩkorwo mũtumia athura nĩ kũrĩhĩra kana gake thukuru rĩ korwo thukuru ndĩrarĩhagwo rĩ kana korwo thukuru ĩrarĩ ndĩhe rĩ Kana nĩ arerĩhĩra. Ĩ, kana nĩ arahota kwĩrĩhĩra rĩ mũtumia ũcio angĩarora kĩndũ kĩngĩ gũkĩra gĩthomo angĩarora kĩndũ kĩngĩ gũkĩra mbeca ciakwa icio ndamũrĩhĩra. Angĩkorwo mũtumia kana mũthuri akoretwo akĩaga mbica mbeca cia kũhũrwo mbica thibitarĩ Mũrang'a rĩ tondũ mau nĩmo mathĩna marĩa ngeragĩra almost every day ona ndauma harĩ mũndũ ndĩtũmĩra mbeca athiĩ akahũrwo mbica Thika athiĩ akahũrwo mbica Mũrang'a andũ atatũ ndauma haha harĩ mũndũ ndĩtũmĩra mbeca akagũre ndawa cia gũthambia thakame. Na nĩ genuine case. Ti mũndũ maheni ona nĩ ũrerwo nĩ akomete thibitarĩ. Genuine. Angĩkorwo niĩ nĩ niĩ ndamũhe mbeca agũra ndawa cia 2000 cia mũtwara mweri rĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arenda kũrĩ niĩ no akahe kura ĩyo Ngai amũiga muoyo no korwo thibitarĩ ciena ndawa rĩ na korwo kwĩna system ya health care njega ya gũkinyĩra andũ ta acio atĩ hatirabatara Alice na Zack gũka kũhakikisha mũndũ ũcio nĩ agĩa ndawa rĩ mũndũ ũcio rĩ agĩthura mũndũ meciria nĩ magathiĩ igũrũ he kĩndũ akarora kĩingaingĩ kũrora thibitarĩ koguo in short tũroiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ndũngĩthurwo senate ya Illinois kana ũthurwo senate wa Massachusetts Boston nĩ tondũ wa mbeca iria ũrahe arwaru ndũngĩthurwo senator kana congressman US nĩ tondũ wa gĩthomo watwara twana tondũ first of all atongoria matitwaraga ciana thukuru kũu atongoria mathondekire mawatho tene magĩcoti gĩthomo wĩ mbeca na ũtarĩ mathomaga na credit ya thirikari. Thibitarĩ ciathondekirwo tene Federal Drugs Administration atĩ mawatho marĩa mahetwo nĩ gũsupply thibitarĩ ndawa iria cirendeka nĩ marĩgĩtarĩ na ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ Kĩgumo Health Center ndarabatara Alice kana Zack kuga nĩ ndawa irĩkũ irabatarĩka arabatara o kwandĩka catalog ĩgatũmwo kũrĩ drugs body ta rĩu itũ ĩtagwo KEMSA ndawa ikarehwo mathibitarĩ. Watho nĩ wahĩtũkirio tene mũndũ wothe wĩ mũrwaru athiĩ athondekwo mbiru ciheagwo thibitarĩ rĩta ciheagwo thirikari thutha-inĩ wakorwo nĩ mbica icio Koguo nĩ tũhũrwo ũthondekirwo we mũthondeke na ti MP Mbica. watũma wĩ mũthondeke na ti MP wa gũthondekithia ti kanjũra wa gũthondekithia ti gavana wa gũthondekithia bũrũri nĩ wathondekirwo tene mawatho nĩ mathondekirwo resources cikĩgaĩrwo mbunge ciao cigĩtwarwo kũrĩ mathĩna marĩa me igũrũ ta rĩu niĩ ndiũĩ mathĩna make mũno no niĩ no njĩre andũ arĩa maratũthikĩrĩria mathĩna ma Kĩgumo nĩ merĩ marĩa interactĩte namo two major problems ona Alice let me tell you mũno mũno we no ngũ understand ũkiuga ũhoro wa ng'aragu tondũ gwaku ũkĩna slums gwitũ Kĩgumo andũ nĩ marĩmaga gũtirĩ thĩna wa ng'aragu na kwaria ũhoro wa ma andũ a Kĩgumo matirĩ manjĩra nĩ ahũtu ndirĩ ndacemania na mũndũ aranjĩra he mũtu tiga hihi mũndũ special case ya mũtumia wĩna twana tũingĩ ũthiaga mabuti na mabuti nĩ maga agakwĩra atĩrĩ na nĩ thoni mũno agoka akwĩra mũnene niĩ twana twakwa tũtirĩte ona korwo no ũndũme nduka ĩrĩa rĩ thiĩ njoe kamũtu agakwĩra ũcio nĩ mũndũ na nĩ case ĩmwe very isolated mathĩna ma andũ a Kĩgumo marĩa maragerera nĩ merĩ na mau nĩmo ndĩreciria korwo no tũhote gũsort twaingĩra mbunge how to mitigate on such things tondũ mathĩna mau ũrĩa namo thĩka na wa mbere nĩ ndwari ndwari na ndawa mĩrimũ nĩtũmĩte mĩrimũ. Mĩrimũ na ndawa, either mũndũ ndarĩ ndawa cia ndawa cia kũnyua, ndarĩ mbica cia kũhũrwo thibitarĩ, nĩ athire thibitarĩ, nĩ ohirwo tondũ arathondekirwo araga mbeca cia kuma, nĩ athire gwetha ndawa ciaga. Mathĩna ma mĩrimũ nĩmo the bedeviled my people. Second one nĩ gĩthomo. Gĩthomo gĩkĩ gĩatũmire tũgakinya harĩa tũrĩ na hinya wa Ngai. Mũndũ ũguo oiga kana nĩgatirwo mũgoiri, kairĩtu gakĩhĩtũka gagĩtwo mũgoiri, no karĩ o mũciĩ. Ĩkanyitire 370 No ũngĩenda no karĩ mũciari mũciĩ. athire. Ĩĩ. Ena thoni tondũ ena nginya stigma. Andũ maramũthirĩkia, mũtawe ũremagwo nĩ gũtwara ciana thukuru na nĩguo wĩtuaga gũkũ. Rĩu rĩ, kũremwo nĩ gũtwara ciana thukuru nĩ stigma nene mũno kũrĩ aciari atumia. Ona ti athuri mũno. Women parents, mothers, me thĩna mũingĩ mũno na ciana cia kwaga gũthiĩ thukuru. Wa kerĩ, mwana akarĩkia thukuru akaga gwa gũthiĩ, nĩ arĩkia form 4. Mũtumia ndarĩ, mũciari ndarĩ na mbeca cia kothi cia moko, na arĩa metwo university rĩ, ta rĩu Ngai nĩ mwega, hĩndĩ ĩrĩa ciana iraingĩraga universities, mwana witũ nĩ ndahang'a. I spent approximately, haha no njuge tondũ ndirakĩigua thoni, I spent 650,000 gũtwara ciana thukuru university. Ĩĩ, Ciaku gũkũ- cia mũhuko. Ĩĩ, ndũ ndikĩrĩ na, ndikĩrĩ MP. Just like her. Ndirĩ mbunge. Mũndũ wakwa Mbeca Nĩ mbeca cia mbeca ici mũhuko. mũhũthagĩra cia mũhuko rĩ, Atĩrĩrĩ, mũtigacoka gũthiĩ reke ngwĩre, gũcokia that is mahĩa. that's another thing. Mahĩa rĩ, nĩ magacokio nĩ Ngai na njĩra ciake, tondũ ũkĩrĩ na mũcara wa Tondũ mirioni rĩrĩ, magana Mike, manana. You Mike, get money. no ĩkoragwo ĩ no ĩkoragwo ĩ Nĩ igacoka. genuine. Twĩtĩkĩrie tũrie tondũ wa rĩrĩ. No mũcara wa mirioni nĩ change. Twĩtĩkĩrie tũrie tondũ wa Wĩyũria rĩrĩ. nĩ kĩega, kĩũria Tũrie gĩtiohanagĩrwo. tondũ wa rĩrĩ. Ũrathi ũrenda gũtuĩka mũmemba, a member of parliament. Yes. Honorable member of parliament wa Thika na honorable member of parliament wa kũrĩa Kĩgumo. Nĩguo. Mũheagwo ciringi 800,000. Nĩguo. Ciarutwo tax igoka mbeca cigana? Tondũ we nĩ ũkoretwo Ĩ, ciambagia ciĩ mirioni. Cio mbeca mirioni mwana ciakinya cigakinya ci manana. Ciĩ manana. 800,000. Tũngĩhũra 800,000 times mĩaka ĩtano times 12 times 12 times five. Ĩyo nĩ 9.6 times times 5. Nĩ mirioni 60. Nĩ mirioni 48 Na hau ciroete 50. 48 million. Itiguo? 48 million rĩ, nĩ ũgũkĩhetwo marupurupu mangĩ gũkũ. Ona ũngĩhe Ciĩte 50. ona ndĩciĩtaga atĩrĩrĩ, ũngĩheo marupurupu bla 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 ũgakora ciakinya rĩngĩ kenda, nĩkĩo ndaiga ũciĩte rĩngĩ 50. 50. Itihutagia mirioni. Ĩ, ihutagia no nĩ ikũrengwo. Ndũ nĩ Nĩ irengwo. gũcoka Nĩ irengwo. Turauga mĩaka ĩtano Ĩĩ, rĩ, ciũke 50. nĩ mirioni 50. Wakĩhũthĩra nĩkĩ mirioni igana rĩ kĩndũ gũtuĩka MP angĩkorwo mbeca ici itigũgũcokera? What for? Nĩ kũrĩ Reke njokie atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndirahũthĩra Angĩkorwo rĩ. mbeca ici no ũcokanĩrĩrie na wĩke kaũndũ kangĩ ona wĩige Eh, no nyende rĩ, no nyende arĩ ciacokia na experience, tondũ niĩ rĩ, ndũĩ nĩ akoretwo e mbunge. Niĩ ndigũcokia ta mũndũ wanathiĩ mbunge. First of all, niĩ na ndikũhũthĩra mbeca icio ciothe. Budget Nyambĩrĩrie na yaku kuga ya ũguo. cigana, Zack? Botige hanini, we. Tũtirĩ na mbeca icio. Tũrakĩrĩ wĩra. Tũkĩrĩ atĩrĩrĩ, aca no reke ngwĩre ũndũ ũngĩ ataraiga, ona andũ nginya nĩ mendagia, rĩu ũndũ ũnaiga, andũ nĩ mendagia broti. Property, yes. Hakĩrĩ mũndũ ũrendirie mũciĩ. They sell, Mirioni but I igana. also tell Yes. you because of one thing. Mike na Waihũra, do you know leadership is serving? Ũkaigua tu no ũrenda That's what I gũserve. wanted to say. Exactly. It is serving. Ĩni. Ũgakora biũ biũ ona rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ ũgathondeka atĩ in terms of money. But when reke ngĩkwĩre, ta rĩu rĩrĩa tondũ nĩ ndaheanaga bursary mũno mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, ndaheanaga nginya midnight mũndũ wa mũico kũinũka, tondũ ndiuma hau wa mũico ainũka heo. Mũthenya ũcio mũndũ akomaga e mũkenu, ũgakoma wĩ mũkenu. Ĩtagwo fulfillment. Ũkaigua Alice, ũkaigua wega. Alice, Yeah. tiga ona cia andũ aciake. Yes. Ona ndigũkũria rĩu nĩguo andũ a Thika matiga. Ta rĩrĩa conservative Yeah. mũtũmagĩra ta mbeca cigana tondũ wanarũgama, wanagwa, wanathurwo. Conservative twĩre tu tondũ hena mũrata wakwa aranjĩrire agũtũmĩra igana. Aca, ithuĩ tũkinyagia Urban. kũu. Is it an urban MP? Kana nĩ rural? Is a rural. Ũgĩcokia rĩ, tondũ ekecokia urban. No na rural, rural MPs. Ta ta kwanyu. Ngũhũthĩra, ngũkũhe example. Harĩ mũthuri wa Mandera ĩkĩrĩ nene, ndikuga nĩ constituency ĩrĩkũ, no ĩ ithathatũ. Ĩmwe ya icio ithathatũ nĩ mũthuri mũrata wakwa. Ararutaga wĩra agency ya barabara ĩmwe 2016. Akĩresign. Aresign rĩ, akĩoya kanyũmba arĩ nako Ngong'u, na kangĩ arĩ nako South C, na kangĩ arĩ nako Kilimani. Endia ciothe ithatũ rĩ, agĩthondeka 110 million. Athiĩ rĩ, ahũthĩrire kwao 98 million. No no igua toiga ona ũngĩoya mirioni ĩmwe rĩ, mũico ũhoro ũkona 60. Ũngĩoya mirioni ĩmwe ingĩra ũtarĩ wahutia rĩ, na ndũkaruta rĩ, cikaingĩra 60 by 5 years. No ahũthĩra 90 kĩ? 98. Ahũthĩra 98 million. Na mũndũ ũrĩa warĩ thutha wake rĩ, ahũthĩrire 110, ũrĩa warĩ namba igĩrĩ. Milioni. Ĩĩ, 110 million arĩ namba igĩrĩ. Akĩmũtwara igoti-inĩ. By the time muthuri uyu, tondu ni acokire agiconfirm ni Supreme Court niwe MP uyu wa 98 million ri, uria wahuthirite 110 ri, acokete na magoti akahuthira ingi 20, uyu nake ahuthira ingi 30. So 98 plus 30 is 128. 128 million gutuika MP kwao. No ndi ciahuthikira ku itakuga kuria cigacoka icokere kuria kwao ri cumari ti Gikuyu. Kuria ni patriarchal system na nä ĩtagwo nä ĩtagwo nä ĩtagwo Athuri magaikara gerontocracy. thĩ. Na gĩthũngũ ĩtagwo gerontocracy. Gerontocracy nĩ kuga is a rulership of the elders. Athuri magaikara thĩ makoiga mũirĩtu ũcio nĩ oke, magũkĩmwĩta mũirĩtu na mauge zaki mwanake nĩ oke. Athuri wakora athuri 30 nĩ nĩ kũmokĩria nĩ mbeca cigana na ũhũre thimũ cumari ũrie NFD, Northern Kũmera Frontier District, magũthikĩrĩrie tu. Uge ũrĩa ũrenda, no ũmenye ũcio ũngĩ nĩ ũramuona ngari-inĩ etereire, tondũ warĩkia nĩ ũgũthiĩ oke. Nĩ ũĩ nĩ mbeca cigana ũgũtiga hau. He mũthuri wamaneire mũndũ 10,000 10 10 akĩrwo acoke, atarire akĩona nĩ andũ 30, akiuga na 300,000 atigĩra athuri. Chairman akĩmũria o mũndũ ũrenda inũkie cigana, 10,000, akĩrwo acoke. Athuri magĩcoka, mũthuri ũrĩa warĩ chairman akiuma na kamondo harĩ 10,000 icio 10 10, akĩongerera ingĩ 20 20 akĩmũnengera. Koguo aumĩra hau na 900,000. Akĩrwo athiĩ agathũkũme. Akĩrwo rĩu ũthiĩ wĩbange. Amba ũthiĩ wĩbange. Wamenya ũtongoria nĩ kuga atĩa rĩ, ũgoka. Ũgoka tondũ ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa rĩ, aikara thĩ rĩ, atigĩirio mũndũ 50,000. Koguo ahũthĩrire 1.5 akĩigĩrĩra hau na mbũri iria cigũthĩnjĩtwo na mĩcere ĩrĩa ĩgũkĩte na ĩkũrĩte. Campaign is very expensive to those people. Ti ta ithuĩ gwitũ gũtirĩ waganu ũcio, no ũngĩthiĩ kwao urban setting, gwitũ rĩ rural mahũthĩro ti maingĩ tondũ andũ me wĩra-inĩ wao. We ona nĩwe ũramakora wĩra-inĩ wao, kũmera maumĩre bararĩ no maumĩrire nĩ leisure yao ya kwenda gũka gũthikĩrĩria. Kũmakora harĩa ũrĩ rĩ, ũrabatara gũ facilitate. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ona itagũkũhe figure, the only way you spend money in rural setting, tondũ andũ matirĩ magana ũguo atĩ nĩ mabeca marenda, nĩ mobility. Kuma haha gũkinya harĩa rĩ, he arĩci rĩ, nĩ ũrabatara ngari. Ngari ĩyo nĩ ĩrabatara maguta na nĩ ũragĩbatara gũthiĩ na andũ arĩa uma nao. Secondly, nĩ ũrabatara andũ arĩa magũkũrutagĩra wĩra ũcio wa gũbanga kũu na Koguo nĩ gũthiĩ. mbeca cigana Nĩ mobility na visibility. Visibility nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ twĩ haha nĩ tũroneka. Twĩre twĩre nĩ mbeca cigana. Niĩ ndirĩ ndarũgama atĩ No, no, arĩa ngahũthĩra. manarũgama marakwĩra nĩ ta cigana. Marauga atĩrĩrĩ, to be an ABC ndiakiugĩte ũkũhũthĩra between one between a maximum of 30 million. Githĩ maigĩte kana maugĩte cigana? That. IBC nĩguo yoigĩte. Me, I would say that is a figure, conservative figure ya mundu, ya mundu ũrarũgama I also- gĩtĩ I wĩna wanted to agenda. tell you, Hassan. Iwe nawe urban setting rĩ, nĩ ta mbeca cigana? Ona ciakĩra cigũtigũkĩra na nyingĩ. It is between that 30 and 40. Koguo nginya 50. No ũcio nĩ mũndũ mũtongoria, ti kĩmaramari gĩa gũitanga. Na rĩu ũcio ũcio nĩ mũndũ mwaganu. Acha. Kana nĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ mũndũ ũrĩa Tũmĩcemanio mũndarĩ twaku wĩna tũmĩcemanio ta rĩu rĩ, nĩwona ta rĩu ũguo ndakwĩra nĩ tũracemanĩtie na Kisii community. Ndũngĩthiĩ ũmacokanie na ũcokanĩrie leaders Moko ao, matheri. macoke moke magũthikĩrĩrie, ũcoke ũmwĩre nĩ mwakĩigua. Na nĩ by the way nĩ maratũma kauga Ngai ta he amũrathime. ũmwe haha ũretwo Rosalinda arauga nĩ kuma Kisii Estate, na akauga kura ciao ciothe nĩ ciaku. Ngwĩciria nĩ ũrakĩ mabangĩte wega mũthenya. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, wona wathiĩ kũrĩa rĩ, mwarĩkia kuona ti ũru tondũ ndĩngĩkinya mwena wa 500. No, no, In such a no, sitting, will spend. In such a sitting, yes, you are Whichever, going to spend. ona ta rĩu reke ngwĩre, even if you hear there is a function for something, tondũ no ũrĩkĩenda Kwĩna ndwari handũ. Ona ta rĩu kũrarĩ na maũhiki, ta reke ngwĩre Saturday kwarĩ na maũhiki ma 30, maũhiki maranyitithanagio kanitha wĩtagwo wa St Murumba nĩ Father Mburu. Kwĩna maũhiki maigana? Maũhiki 32. Rĩu Rĩu mũthenya ũcio ũhiki, maũhiki macio 32 rĩ, maranyitithanagio nĩ Father Mburu kũndũ gwĩtagwo St Murumba rĩ, na nĩ tũrarĩ na bishop nginya wa kuma gũkũ rĩu gũkũ Nairobi rĩ, na nĩ kũrokĩtwo nĩ andũ tũrabiri 5,000. It was a big Na nĩ thing. ũrathire. Gũtirĩ mũndũ ũrahika, Ũretha gĩtĩ. Ũrahikanagia aca. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ. Arĩa othe rĩu maranyitithanagio rĩ, o mũndũ nĩ ndĩramũgũrĩire kĩheo gĩake. Kĩheo, kĩheo, Ko, iwaĩ na iheo 30? Ndĩrarĩ na iheo 32? Yes. Yeah. Ta rĩu rĩrĩa Na makanitha rĩu nĩ marĩa- ndathiĩte na ngoya list yao na ngandĩka iheo icio marĩtwa mao marĩ othe. Rĩu ta kanitha, makanitha ya serious. Kũrĩ barĩa twĩtaga na njenga kanitha serious. Thĩinĩ wa constituency. Rĩrĩa kwagĩa na hihi ta PCMF kana kama. Ta rĩu ira kũrarĩ na Kama. guild, Kana Women's Guild. Ira kũrarĩ na mũthenya wao wa guild. Rĩu Kenya makanitha macio yothe. namo ũmahandũraga atĩa rĩu? Nĩ ũgũthiĩ kũrĩa ũkũhota gũkinya, na wona wahota gũkinya no, Kana ũgatũmana. ateti matiagaga karangwĩnji, nĩ tũrĩ karangwĩnji. No, no, no nginya ũrĩgwetwo. Kwa twagua rĩrĩ hĩrĩa kwĩna harambĩ nĩguo cia makanitha macio. Ĩni ĩ no nginya ũrĩthi na nĩ ũrĩmenya ũrĩa ũrĩingĩrania, na tondũ tũtiĩkaga harambĩ, nĩ nĩ twagirio nĩ Chebukati, tũtiĩkaga harambĩ, no he No, no, harĩ na wona wakinya kanitha, tondũ ta rĩu he mũtungatĩri mũrata wakwa na nĩ mũrata wanyu mũno wĩtagwo Naftali, nthiaga ngamwĩra, no ũyũ mũtungatĩri nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo, no ũyũ mũtungatĩri Naftali nĩ wa kanitha wa Soul Harvester, ithuĩ tũtirutaga harambĩ, no Chebukati nda interfere na Bible. Baibiria gũtirĩ handũ mũndũ agirĩtio kũruta marakae, we ũkĩ marakae ũriuga ĩni you give gĩcunjĩ gĩaku, it will come back to you. Gĩcunjĩ gĩaku nĩ kuonania wona wathi kanitha you have a, because there is no harambĩ nĩ twaro, but if you want to tithe you can tithe. Yeah, you can use it as a tithe. Na nĩ ũkũgweta ĩkĩkĩ nĩ ũkũgweta Amount. waruta. No ũgwete ndũrĩ no mũgirie. Gwete ndũrĩ mũgirie na nĩwe ũkiuga it is your tithe, gũtirĩ mũndũ ũgũkũria ona ũngiuga nĩ nda tithe ũguo kana ũkire, whichever you No choose. no ũrore ũguo uge nĩ ngũgita kana nĩ Aca ũngiuga ũguo rĩu rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũrehũra. Nĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwĩhũra ũrehũra. Kana wona wakorwo magĩkĩra hema rĩ, ũkamera we nĩ hera ngũnji ciakwa, ona rĩmwe no ngorwo nguĩte 50,000, njuge nĩ ndoka, uga 1 2 3 5, nĩ mamenya ũrĩa waiga. Yeah. Ti aritũ. Nona Njenga mwecimwa nĩ arĩ kanyama. Ndagĩka ĩmwe. Nĩ ndũigua kaũndũ karĩa Ti atĩ gakoragwo ho, konekaga nĩ Ngai wĩra Na mũndũ wakinya. na mũndũ nĩ wagĩire kanyamũ tũrĩ ona ya Atĩrĩrĩ, ĩtatũ. Atĩrĩrĩ, ndithũkũmaga nyoni. Ngatho nyingĩ mũno mũno, inyuothe mũratwandĩkĩra, nĩ ndĩrona SMS yanyu, asanti sana. Imwe ndaremwo nĩ gũthoma, no tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcirehe harĩa. Madam, kama mimi ni wa kutoka Thika, kura yangu ingekuwa yako. I wish you the best. Ni Esther kuma Ebu. Jude Waboi Wajiko, ambia mam huku Thika tunamsalute sana. Nake ũrĩa twendaga kũ recognize, ona angĩkorwo ndũkĩte haha, ũyũ arauga tune from Naivasha, incoming MCA Viwandani Ward, Honorable Rama, Kimuri for life, no turning back. Asante sana. Hi Mike and Jenga, Zach, you're destined for political milestone. Alice, napenda wewe sana. Can't wait for your political comeback. William Githaiga kuma kũrĩa Thika. Nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. 2 2 4 8 8 nĩyo namba itũ ya SMS. Ona kũrĩa nĩ ndĩrona kũrĩa thĩinĩ wa kwa mtandao mũndũ wĩtwo James Mwangi, asante sana. I've never commented, but I had to note this. I think so far this is the best debate ever. A member of Azimio Alliance and a member of Kenya Kwanza Alliance in the same podium. Karibu, asanti. Na ithuĩ arĩa twĩtaga haha ti gũkayakayania, ithuĩ twĩtaga andũ megũka gũkayakayania, twendaga kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ ũgũka akwĩre ũũ nĩguo niĩ ngeka, ona ndĩna kĩama gĩkĩ niĩ ngeka ũũ, no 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 ti ũhoro wa gũkayakayania. Ĩ mũtongoria witũ araugire wanyu atekaga, wanyu nĩ mũirũ, witũ nĩ mwerũ, reke tũikĩrie. Ria ndaronekana na aratake me haha no gũtheka. 4 to 5 hours karikia guciarwo ni wega gacau kau kaheo iria rĩrĩa rĩna colostrum, immunity yako ĩkoragwo thĩ, ndũrĩ thĩ ĩngĩ gũkĩrĩ challenges nyingĩ. Oi, nĩkĩ kĩrakũmakia we ta njĩra nĩkĩ ũrahũrĩra mathaa maya? Aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Reke ngwĩre karani nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe ũthugundaga koguo tiga kũnjarĩria na thimũ njĩra ũrĩa Amba ũrauga. Ũtige na ndakwĩra ndũkanegenio ũguo. Nĩ nyendete Prita mũno na ngũtigĩrĩra nĩ ndamwĩra ũrĩa ndĩraigua. Mũirĩtu wakwa gũtirĩ hĩndĩ agacoka thĩinĩ wa nyũmba yanyu ona Prita angĩaga mwanake wa kũmũhikia thĩ ĩno yothe niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra Prita na Karani mahikanie. Walk into your favorite Naivas Kiloko and find the cleanest discounts of up to 20, 30, 50% on the latest home appliances, electronics, and electricals for your home or office. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Dear Mike, that is very mature debate. Philip Murigi from Gatondo. Mike, salimia Ali sana, our best hapa Thika. Tuko nyuma yake hadi tamati. Nĩ GG kutoka Thika. Thika ngwĩciria magwetereire ta wĩyathi. Karejo Kamau Santi, Karejo Aroria, I miss BBI. What will happen to Kikuyus if the incoming president will not revive the spirit of the document? Kiu nĩ kĩũria kĩrorio mũno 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 nĩ andũ aingĩ. Njenga wa Kũng'ũ, Regan, nĩ nyendete mũno meciria ma mũndũ ũyũ. I have listened to both panelists. But the one thing they must know is that so long as our leaders have decided to move towards different nĩ andũ a kuma na kũrĩa nja. Mheshimiwa wĩ kũrĩa macinani, tondũ nĩ ndakĩona nĩ mararia mũno kũrĩa guothe ũrakorwo rĩ, ta tũhei tu experience yanyu na tũgwĩka atĩa tũcokanĩrĩrie mũgĩkũyũ harĩa arĩ. Ingĩenda twambĩrĩrie na ũrĩa mugaga twĩ haha atĩ he handũ harĩkinya ti atĩ mũndũ ararũgama na kĩama kĩrĩkũ, because ona kũrĩa onokorwo twĩ ciama-inĩ nĩ ndĩratinda ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ti kĩama mũno ta mũndũ ũrĩa mũrathura. Na niĩ nĩ njugaga ũguo tondũ nĩ ndĩramenya tondũ at the end of the day gũtirĩ kũndũ mũndũ agakinya kũrĩa aige kĩama rĩu nĩ ndoka ruta wĩra. Nĩ mũndũ ũkaruta wĩra na nĩ mũndũ ũkamarũgamĩrĩra. Nĩ kuona ingĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, mũtige kũmakana and tũtirĩ acerere na andũ aitũ nĩ mamenyaga hĩndĩ ĩrĩa danger yonekana na nĩ ũĩ ũguo nawe wĩ haha. Tũngĩona haha nĩ twathiĩ gũthigithwo mbere mũthenya ũcio na tũtararĩ kĩama kĩmwe na Zack, mũthenya ũcio nĩ ngũka ndĩmwĩre Zack, nĩ wonire ũrĩa harathire. Ũkona mũthenya ũcio nĩ twacokanĩrĩra na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Mount Kenya, tũhei atongoria mũmoe othe, tũhei atongoria ega arĩa mũramenya gwakinya hĩndĩ ya gũcoka thutha wa hema nĩ tũgacokaga na nĩ tũgaciraga on your behalf, tondũ ndagĩka ĩno ona ũngĩra mũndũ ndakae kuma mwena ũyũ kana mwena ũrĩa ũngĩ, ngoro yake he harĩa mũndũ wothe arũgamĩire harĩa tũkinyĩte. Thikũ ici tũraheirwo 60. Ũngĩona mũndũ athiĩte gũkirio harĩa nĩ IEBC nĩ kuona nĩ aratuĩte itua kũrĩa arenda gũkorwo arĩ na ndũngĩmũcenjia. Na mweri wa ĩtatũ, mweri 28, nĩguo mũndũ aigaga arenda gũkorwo wa kĩama kĩrĩkũ. Ĩyo nĩyo yarĩ deadline ya kuga ũrenda gũkorwo wa kĩama kĩrĩkũ. Nĩ kuonania mũthikĩrĩria andũ aitũ a kĩrĩma rĩu nĩ twaimire we wa kĩama kĩrĩkũ, hau nĩ twaimire na tũtingĩcogia kũringana na harĩa tũkinyĩte. Ingiuga tondũ nĩ inyuĩ mũtũigĩrĩire ratiri mũtũthime wega, mũndũ ũramenya atĩ Zack kũgĩkana kinya na nĩ macemania na Alice, nĩ tũkahota gũcira tũgĩcirĩra kĩrĩma gitũ na interest ya kĩrĩma gitũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndaiga atĩrĩrĩ, mĩrengo yerĩ rĩ ndĩ na Kamau na Njoroge na nĩ waigua nginya atĩrĩ ballot nĩ papers rĩ, ona aya marathurwo me running mate matigakorwo meho, aca gũgakorwo arĩa metagwo presidential candidate nĩo magakorwo meho. Raila Odinga na William na William Ruto na others na others aya angĩ na angĩ ndĩronire ta marathiaga kũrũgama no getha maheo security, no mena mahetwo security. No ateanĩrio ĩkeherio. Aca wateanĩrio ĩkeherio no mũndũ wothe ũrakirĩirwo akiuma hau nja arakorire etereirwo nĩ borithi erĩ O erĩ tu. Nĩ marara- kana atatũ kana ana kũringana na kikosi Nĩ gĩa maraheo kũringana. ngari? Ndiũ kana Ngari nĩ nĩ maraheo ciaku? ngari, no nĩ ndĩramenya makiuma hau nĩ maraheirwo security tondũ ũcio rĩu nĩ ũndũ wa threats cia kũrĩa matũũra-inĩ, nĩ ũndũ wa kũrĩa matũũra-inĩ. No ingiuga atĩrĩrĩ, Koguo immediately watuĩka cleared. Watuĩka cleared, ũrakora rĩu wetereirwo harĩa, ũgatiga gũtuĩka Zack rĩngĩ, ũgatuĩka a presidential candidate. We ũratiritwo ũrĩa Raila Odinga kana William Ruto aratiritwo. Ona Njakoyo arĩ ona andũ ake. Ona Njako arĩ ona andũ No ake. inyuĩ gũtirĩ. Aca ithu uhu. Wana Aca. ũringwo thimbo nĩ mĩitũ ngĩinũka atĩ mũndũ. Ona aca ithu hatirĩ. No CS waku nĩ arerwo twĩna candidate Aca, hau. na let me be very honest, muthenya wa Madaraka Day nĩ ndĩrenda gwĩkĩrĩra ũritũ DV wa Thĩka, na ndiarĩ kuo mũcemanio ũcio, no nĩ ndaiguire akiuga atĩ nĩ akũhe mũteti wothe ũrakĩrirwo security, na akĩra anake, inyuĩ mũmenye wona mwathi mwathukia mũcemanio wa ng'ania kana wa ng'ania kana kũhũrana, ũmenye tũtikanyita mũteti ũcio tondũ ndaima ho, tũnyitaga ũrĩa uma hau. Scene of crime. Na ũrĩa wĩkire crime scene. Ĩĩ. Ũcio uma hau. Na reke aracoka araiga, na reke ĩkwĩre, rĩrĩa ũkũnyitwo ũgaikio kũrĩa, ũmenye matigwakorwo meho, we ũkũbuata mũkondo wa sheria na gũtirĩ handũ mũndũ Mekuoya ũcio- angĩ. Ĩĩ, na gũtirĩ handũ mũndũ ũcio agoka gũgũteithia. Nĩ ndĩraiguire iga ũguo, na arera na arera atumia, reke njuge very honestly, atumia inyuĩ mũrakĩrirwo, tũkũmũhe security ya kũigana, mũtige gũthiretanagwo atĩ mwakinya na kũu mũkĩrwo nĩ mũkuoywo nguo na igũrũ. Ngamenya nĩ mũtũthiritanagwo No ũguo. no mũragĩkĩra mĩbuto. Ĩĩ, ngĩthiĩ Gũtirĩ- kũrĩa niĩ ta gwakwa nĩ moĩ. Ĩĩ, hĩndĩ ngũhamba kĩrori, ah, thiaga njĩkĩrĩte mũbuto, tiga ũguo kĩovaroro. No rĩu kanitha ndũngĩaga Aca, gwĩkĩra kanitha gakuo tondũ kega. ndĩ wa kĩrĩa nĩ njohaga gĩtambaya kũu, no nginya ngaikara kũu, na gũtirĩ mũndũ nĩ kanitha nĩ kũndũ njugaga kanitha nĩ kĩndũ kĩmwe. Mũndũ wothe ũthiaga kanitha ndakoragwo etĩtwo nĩ mũndũ, aharagĩria ciana ciake nguo, akeharĩria, makaima magathiĩ mitha. Ũkoragwo ũgĩcemania na andũ meĩtĩte mathiĩte kwa Ngai, nĩ kuonania kũu ona ni thiaga hiana ũguo, na tondũ nĩ wamenya hau nĩ mbere ya Ngai na hau hatiendaga Na gũtikĩrĩ gũthakwo. gũkora kũu. No mũthenya ũrĩa ndĩramenya nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ rori igũrũ. Hĩndĩ ĩyo no Gwĩkĩra nginya wĩkĩre aburoni. Ĩni, matonyo mahiana ũguo, nĩgetha ona waruga na waingĩra na tondũ twakinya kura ndũrenda sympathy atĩ kĩ, hapana, nĩ ngakorwo hiana Zack akĩhaica rori haha nani tũhaicanĩtie nake, tũhaicanĩte mũno. Akĩaria no because you also a leader and you want to instill confidence kũrĩ andũ arĩa maragũthura, na he kũu no he kũndũ gũkinyaga nĩ on your marks, na no nginya ũgĩteng'ere. Ũkarũga ũgathiĩ. Ũkarũga ũgathiĩ. Ũguo wĩna buti. No nĩguo ndĩrenda kuga atĩ twĩkura tũgĩtia kura nĩ tũrerirwo nĩ tũkũheo security ya kũigana, na so far so good. Reke njuge ndirĩ ndĩrona, so far so good. Nĩ kuonania na andũ othe marakirio presidential no maraheirwo, ona magavana tiahe security, rĩu acio makaheo rĩrĩa mũndũ agatuĩka His Excellency magavana kana No my no Excellency. Counties nĩ kũrĩ anga mũbango ũkoragwo kuo wa Ĩĩ, ta mwatuĩka governor, cleared. Acio- Rũhonge rwa borithi nĩ rwĩbangaga ũrĩa. Aca, nĩ rwĩbangaga. Every county. Atĩrĩrĩ, Ona na ti rĩu mũndũ rĩ, ũngĩaga kũrangĩrwo. atĩrĩrĩ, ũndũ tũtarĩ tũramwĩra Zack aikarĩte haha nĩ aratwĩrire program yake ya siasa. Nĩ ndĩraneanire. Nĩ aneanire kwa ABC Campaign schedule. for the 60 days. Yes. Oh. Yes. Ũrĩa egwĩka. Egwĩka. Nĩguo matigakorane. Agakorwo arĩ nĩgetha mũtigakorane. Kwĩna security kũrĩa guothe ũrathiĩ. Atĩrĩrĩ, andũ atĩrĩrĩ, tondũ Alice nĩ aria ũhoro wa atumia, nĩ wega tondũ atumia nĩ makĩendaga makamenyererwo, tondũ still tũtikĩrĩ harĩa twarĩ 02 atĩ atumia nĩ ma-victimizagwo, kana harĩa twakĩrĩ 07. Every election improves for women. Kwa magĩka campaign, no wega kuga kũrĩ o atumia makoragwo magetha itĩ maamuĩte because they have been hunted for a long time, they are going to be the hunters. Kama mbaya mbaya. Ĩ mũtumia gũkĩra agĩthiĩ gwetha kura, oĩ we athiĩ gwetha mĩkora na mĩitũ atindage nayo ya kũhahithia andũ arĩa angĩ, ti ya kwĩgitĩra, tondũ mĩkora ĩkĩrĩ mĩgirie nĩ thirikari ũguo aroiga, eh? Agakorwo rĩu rĩ, we nĩwe metagwo atĩ andũ arĩa in military terms nĩ kũrĩ andũ arĩa mathoragia he kiugo maheagwo, they are not in the defense, o nĩo agitator, eh, kĩrĩ kiugo kĩrora nĩo marathiĩ gũthoria. Njuge atĩrĩrĩ, we mwanake na mũirĩtu. Kũũgita. Ĩ, nĩo ogiti. Ũgatuĩka he mũtumia ũbangĩte mĩitũ ya kũhahithia andũ arĩa mararũgama. Ũke ũgite arĩa Ĩ, arĩa 2007 nĩ kũrĩ erĩ manyitĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ mau, ndikũmagweta marĩtwa tondũ makĩrĩ o ihenya-inĩ. Mũndũ agoka na mĩkora ĩkoima njenga thutha, we wathiĩ gwĩka mĩcemanio kũndũ, na tondũ ndarenda ũthiĩ kũndũ kũna rĩ, wathiĩ kuo rĩ, ũgĩcoka rĩ, ũgakora wambĩirwo ngari. No ona ũguo no kũgirie. Yes, nĩ kũgiria mũno, no andũ nĩ megwĩka ũguo, andũ ona arume no mage nĩ kũrĩ andũ megwĩka ũguo. He kaũndũ njĩraga andũ atĩ ũngĩona Zack etĩkĩrĩte gũka gwetha kura, na aroka gwetha kura na thayũ, na rũrĩmĩ rwake nĩ rwa thayũ, tiga kũ mistake wĩ mwanake tondũ nĩ watũmĩrwo nĩ mũndũ, wĩcirie oyo thayũ. O gacĩra kau kageragĩra thayũ. Noko kangĩgera ruo. Mũndũ agĩũka atĩ gũkuoheria, eh? Atĩ akuoheria nĩ ekũrũgamia ngari atereko aregũrũgama rũgama waiga ndũkũrũgama rĩ agoka mbere ya ngari ndũ ndũgĩkĩmũgũtha ũkarũgamia ngari ũkahingũra gĩcicio ũkamwĩra uge ũrĩa arenda. Uma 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 gũkũ nĩkĩo gũkĩte ũtatwĩrĩte. Nĩ wega wĩrwo, nĩ wega twĩre andũ arĩa mara andũ arĩa matũmagwo nĩ opponents. Na niĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ mũnini thakame ĩkĩrĩ o hiũ, nĩ wega njuge ũguo. Mũndũ wa gwĩciria no anyenderie guoya kana take tondũ agĩkoretwo kuo atĩ no ũke ũmũmakie ũmwenderie guoya ũmwĩre gwĩ kũndũ atagũthiĩ gwetha kura. Anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ wega tũmere na athuri na atumia arĩa mangĩkorwo makĩhũthĩka na njĩra icio atĩ mũndũ nĩ okire akũhe njohi acoka akũhe mũtĩ mũthĩ. Ũtagwo mũthĩ. Mũthĩ nĩ akũhe mũthĩ. Kana mathiĩ ũkore. Kana mathiĩ ũkore kana ona banga. Akwĩra atĩrĩrĩ, Matigetĩkĩre ma. tondũ nĩ gwatuka rĩ, thiĩi mũhũre andũ No acio. no ngari we ta rĩu tũngĩthiĩ ngari cianyu no twage tũnyamũ ta tũu. Njuge atĩrĩrĩ, citũ itirĩ. Niĩ ona ndirĩ. Ũngĩmĩhingũra rĩ, ndĩrĩ. No ndũĩ ti kuga Ĩ, atĩrĩrĩ. ũngĩgĩthiĩ atĩa ũtarĩ na Aca, kĩndũ? Ndũgũthiĩte kũrũa. Na tondũ No- nĩwacemania no mwĩna na security. kĩrĩa ũngĩka rĩ, Gwa kũrũĩra kũ? Kĩrĩa ũngĩka rĩ, tondũ mũndũ nĩacemania nawe nĩekũiga mbere rĩ, nĩ wega kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, ndaigua kwĩna security. Mũthigari witũ nĩ mũhe rũtha gũgũ secure out of crime scene. Ĩ mangĩtuĩka compromised. Aca, waku, O kwĩna ndũĩ nĩ mũteti waku. thĩinĩ wa itũra rĩna Aca, na ũcio borithi nĩ ciothe rĩ ciĩ mũhuko wake. Mũthigari waku rĩ, ndũĩ ti to nginya akorwo aumĩte kũu. Tũtiraiga arĩa mokire Oh. gũkũrangĩra. Ũrĩa wĩ nake rĩ, ena rũtha rwa gũkũruta crime scene with the best circumstances available. Best Onakorwo nĩ circumstances- kũraga mũndũ. Na gũtigakue mũndũ. No No ĩkorwo nĩyo angĩkorwo nĩ njĩra. option rĩ, ena rũtha rũu rwa kũhũthĩra firearm to secure the candidate ona president. Ũgĩthiĩte gũthaka tũrenda gũikia Ruto maitho, ũrenda gũikia Raila maitho, ũrenda gũikia Wanjakoya maitho. Na kwĩna andũ Ona me ingiuga haha rĩ. atĩrĩrĩ waihũra na mwĩna Njenga haha tũkinyĩte na haha tũrĩ, tafadhali, the 60 days that are left, mumane na siasa thutha tondũ inyuĩ Kĩmũrĩ University mũndũ wothe na mũhe andũ platform ĩyo. Mũndũ wothe ũrĩmenyaga gwaku nĩ watũmĩrwo goons and you have those scripts, andũ acio makaingĩrĩrio mũno tondũ ũngĩkana na mũndũ ũragũtũmĩra goons ndarĩ na confidence nake. Arenda mũcemanio waku ũtharare tondũ we nĩ aremetwo kũbanga ta waku. Good. Ona tũgũkũrũka hau Njenga, nĩ wega Njenga na ithuĩ tuge atĩrĩrĩ, no ithuĩ tũtingĩhe mũndũ platform ũratwĩtia platform na njũgũma. Ĩ. Yes. Ĩ. Ũrenda gũka hakia hinya. Ĩ, atĩ ũrenda ũka gũka kĩa hinya kĩa kana ithuĩ nĩ tũgakũrara. Rĩu rĩ twerekeire kũhinga kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano Njenga kĩega mũno atĩ gũtigũkorwo na euphoria. Mũndũ ũreciria kwĩyaka na Raila kana kwĩyaka na Ruto gũtirĩ. Atĩ rĩu nĩ hĩndĩ andũ agĩkũ mararora Zack nĩ tũkũĩ nĩguo kũrathiĩ ground Atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna andũ makoretwo makĩrehe euphoria no nĩ ĩrathatire. Gwakwa kĩgumo ngwĩre nĩ akwaria gwathĩka gwakwa kĩgumo, the language is one. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ twerirwo tũthure manjĩraga atĩrĩrĩ marauga maũkaigua ũguo baratha we mũnene hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twerirwo tũrathura kĩama na tũcoke tũkĩrwo nĩ thuti thuti na niĩ ndirĩ ĩkũigua na niĩ ndirĩ thuti nginya nyũmba ona ndigoka ndarĩ na ngoma tondũ ndirĩ thuti na nderwo njĩkĩre thuti nĩ mũndũ. Rita rĩrĩ tũtirathura ciama, mũndũ oke ta mũndũ atũhe sara ciake, angĩ makiugaga sara. Atũhe sara ciake acoke atwĩre ũrĩa gũtwĩkĩra na ithuĩ tũmũhe sara citũ okorwo nĩ tũkũhota kũiguana tũtwarane andũ mekarĩko gwitũ kĩgumo kuma makombo kĩgũikũrũka Ĩ Mũrang'a gwĩ wothe. Mũrang'a ndithiĩte mũno tondũ ngoretwo ngĩ-concentrate na kĩgumo no language no ĩmwe na mũndũ amenyaga na candidate. Ũgĩtonyagĩra harĩa blue post. Ĩ, candidate rĩ nĩo marauga marerwo atĩrĩrĩ nĩ andũ mũnene ithuĩ tũrenda mũndũ ti kĩama. Ngamera atĩrĩ na niĩ kĩrĩ ndĩna kĩama kĩrĩa kĩega mũno Kenya tondũ the fact of the matter nĩ atĩ I have the best party in the country ĩtagwo PNU, kĩama kĩrĩa kĩarehire Makwĩra gatiba atĩa? njerũ, kĩama kĩarehire gĩthomo gĩa tũhũ, kĩama kĩrĩa kĩarĩ na Mwai wa Kibaki gĩkĩrehe mabara gĩkĩrehera atumia mbeca gĩkĩrehe kibikibi Kenya. Ngamera ona ndĩna kĩama kĩrĩa kĩega mũno Kenya kĩna legacy na kĩama kĩna mũthuri mũtĩĩku Ngai aromũhurũkia kwega kuraga. Ndirendia kĩama onakorwo ndĩna kĩama kĩrĩa kĩega ingĩenda kĩheo Kenya ng'ima ndirendia kĩama. Ndĩroka ta Zaki Kĩnuthia Mũndũ Ngoiga atĩrĩrĩ, kĩũmbe we ũhana Zaki atĩa? Kĩnuthia kamũgũre makĩnjĩtaga kamũgũre maitũ etagwo mũgũre niĩ ta kamũgũre rĩ ndĩrenda kũmũrutĩra wĩra. Atĩraĩta Kabaki kini kanini. Manjĩtaga Kibaki Junior kana Kabaki kanini. Ĩndĩ rũgamo hau reke tũke gwaku Thĩka rĩ atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ wekora atĩ ona ũkĩgeria kuma Raila thutha na Martha Wangari wa Karua ona ũkĩgeria kuma Ruto thutha mbica ĩyo ndĩrathera atĩ andũ no maroka kuga Alice no euphoria atĩ nĩ yaga. Twarĩkanĩra atĩrĩrĩ haha na nĩ ndakwĩra Wanjikũ wa 2017 ti Wanjikũ wa 2022 na Wanjikũ wa 70 wa 2022 aragereire mathĩna maingĩ nginya ma COVID aratigwo nĩ Ngai arũgamĩte nĩ kuonania gũtirĩ ũndũ ũngĩũka kũmũrehera atĩ ũndũ mũnene atarĩ arona. Wanjikũ ũyũ arakũrora ũũ ũũ agakwĩra ka history gaku Na ndũkamũgambĩrĩre ũreke. Na Wanjikũ nĩ amenyete ithuĩ tũroka nĩ wĩra tũrenda. We nĩwe boss, we nĩwe mwandĩkani. Wanjikũ arakũrora ũguo ũkona akira. Capacity. Capacity. Njenga twanaria haha andũ makanegena ĩ tũretwo tũgege, tukiuga rĩu tiga tũgege, kĩgege na igege mũkũgegeara. Rĩu rĩ wanakorwo mbunge hihi kiugo kĩmwe tũgĩthiĩte tũratiria harĩ atĩ gũkũ kwĩ mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ thĩinĩ wa mbunge, o thĩinĩ wa thingira wa iregi, thĩinĩ wa Senate na thĩinĩ wa National Assembly, tũthure andũ mahana atĩa? Gũthurwo andũ mangĩhota kũrũgamĩrĩra atĩ mbirũ cigĩtwarwo kũrĩa ũrahota kũmĩthuthuria na ũkahota gwĩtana na Mr. Speaker, sir. Nĩ kwaragio Na njĩra- Gĩkũyũ? Na njĩra na gũtiaragio Gĩkũyũ. Na njĩraga andũ a gwitũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo maimĩte mwena wa Western ndimeti ũguo rĩ, nĩ seasoned, atĩ nĩ andũ maingĩrĩte mĩaka o kĩbaũ. Ũngĩmarora marĩ othe nginya arĩa rĩu me ballot-inĩ ndagĩka ĩno, nĩ andũ a mĩaka kĩbaũ, nĩ andũ mena experience, nĩ andũ ona arĩa matũrĩte me opposition, tondũ tũmaigĩte opposition mĩaka kĩbaũ rĩ, nĩ andũ mahotaga kũrũgama na ithuĩ kũrĩa na ũkona matũcukumĩte mũno. Rĩu ũmenye haha ti harĩa tũrarĩ na mĩaka kĩbaũ Mwai wa Kĩbakĩ na Uhuru wa Kenyatta. Rita rĩrĩ twaiga ballot ĩrathoma William Ruto, Raila Odinga. Twaga gũkorwo na andũ marahota kũrũgama kuga Mr. Speaker, sir, either uge na Gĩthweri kana uge na Gĩthũngũ. Kũrĩa gũtiaragio na Gĩkũyũ. No wone mũjumbe wanyu na nĩ wamenya nĩ mwaka wa mbere nĩ kũrutagwo nĩ andũ aya metagwo pose. Gũkerwo mũjumbe wanyu gũkũ ndarĩ aria, gũkũ ndarĩ onekana, Gũtirĩ the maiden speech. Atĩ na wona wa moria makiuga atĩ tũtiaragia bunge, na nĩ twaragia macinani. Na twagũtwarĩte kũu bunge ũgagĩkĩra. Na rĩu ndũngĩakĩrũgamĩte wĩ MCA ũgĩtinda macinani. It's true. Ũgĩthurwo ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ona na andũ a Thika nĩ marathikĩrĩria, nĩ ngũhota kũmũrũgamĩrĩra gũkũ matũra-inĩ, ona Nairobi nĩ ngahota kũmũrũgamĩrĩra na mũgambo mũnene, na mũgambo mũkanjiguaga. Nĩ ndĩmeraga hau niĩ nditigaga, I'll be able to represent you both locally at the national level, na nĩ ngaria maũndũ manyu na mũkaiguaga. Nĩkĩ ũngĩremwo gwĩtĩria mbeca National Assembly rĩ, gũkũ na Gĩthũngũ rĩ, cikaharũrũka atĩa macinani? Ĩ kana Gĩthweri mũndũ ũgwĩtwo Ihũra, ũngĩremwo gũthiĩ kwa minister wa barabara kana wa health, harĩa gate-inĩ nĩ ugaga ũragio who are you. Harĩa gate-inĩ nĩ ũragio who are you, ndũragio atĩ wĩtagwo atĩa, atĩ wakinya harĩa Kwanja atĩ arĩa megũka mahota atĩ kũrehe kana andũ ũkĩenda ao. kũingĩra kwa speaker nĩ andũ monaga atĩ ta Justin Mũturia mũndũ mũnini, nĩma nĩwe ũtũrũgamĩrĩire kũrĩa National Assembly, no kũmũkinyĩra mũndũ wĩtagwo Waihũra gũingĩra obici yake ũkoragwo ũkĩrĩte obici ingĩ ta ithano. No korwo matikũĩ makiuga who are you again, na kũtugaga njĩtagwo Wambui wa Ng'ang'a. Hapana, Wambui wa Ng'ang'a Ndũngĩ wa kũthiĩ harĩa gĩtĩ-inĩ kuga gĩake. Wambui wa Ng'ang'a nĩ kũrĩa Thĩka gwakwa. Kũu nĩ kũthiaga kwarĩria maitũ aitũ na Gĩkũyũ ngĩmeraga nĩ ndoka na nĩ ndoka kũmwĩra ona rĩrĩa ndĩraragĩria andũ aya metagwo a Kisii na rĩrĩa ngũthiĩ kwarĩria arĩa a Baruya, no nginya rĩu nginya ũkĩmenya Gĩthweri gĩa kũmarĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ ũrenda rĩrĩ kũmarĩrĩria nginya nao makohote kũigua me represented. Nĩ kuona wakinya gũkũ gũthiĩ kũhoya barabara, ndũthiĩ ũkaiga atĩrĩ, okay, Macaria akĩrĩ mũgĩkũyũ ĩ, no nĩ gũthiĩ uga ĩ Macaria, no onake gwakinya kũu obici no igua yes, how are you Alice, how is Thika? Nĩguo mambagia. Ndakũragia kwanyu kũhana atĩa, kũraire Aca, atĩa? kũrĩa makinya gũkũ Nairobi to macavaga andũ othe 42 tribes nĩ mamenyerire gũkorwo me nationalist, maragia Gĩthũngũ, makũria how is Thika, ũkoraga ona nĩ wakwa rĩu no handũ hamwe rĩu ũgĩkĩrĩ joke ũmwĩre atĩrĩ nĩ wĩrĩga kũinũka, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkiuma ĩ jokes, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkirie Business nĩ ĩrĩkire. nĩ ũrĩkanirie na kũhoya Orĩngĩ nĩ barabara. atĩ engineer wake Nĩ hau. nĩ Ti ũrĩkirie Mũgĩkũyũ. atĩrĩ ndũngĩthiĩ atĩ kwĩ wa Marwa nje kũmwĩra atĩrĩ rĩu wakĩigua wa Marwa ngugaga atĩrĩrĩ hakuna, ndũngĩthiĩ kuga ũguo. Thank No you. nginya no nginya Tũgĩtiriha. Rĩu rĩ we nawe nĩ ũrathiĩ kũrĩa Gĩkũyũ kũratuĩka atĩ no nginya kũbatare andũ mekwĩrũgamia na magũrũ merĩ nĩguo rũrĩrĩ rũngĩcirĩrwo ũru makorwo nĩ andũ mangĩrũgamia. One ti mbara ya ngundi kana ya kũrũmana kana ya gũtarũrana nĩ tũrathurarĩ kana gwethaga kamera. Wamenya, Njenga hena mũndũ ĩ ndĩragwo atĩ nĩ ahũrire mũndũ. Nĩ nĩkĩ we endaga kamera cia bunge rĩ aikaraga haha thutha wa harĩ mũndũ ũrĩa waragia na nĩ amũrĩhaga. Ĩni. Kama It is true. ũreke njikare thutha waku ũgaikara thutha. Waikara ũgĩkaga ũguo ngoneka. Aikara ũguo, aikara ũguo. Ĩ, tondũ warũgama ũũ nĩ ũkũhitha. Reke ngwĩre narĩ ciugo icio ciothe aria tũgĩtiria. icio aria niĩ ndũnguongerera, all of them are 100% right. Ndĩroria andũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraria nao kiugo kĩa gwetwo nonga hena mũgĩkũyũ Ruto etagwo William Ruto Kamau wa Maina, makanjĩra aca. Ngamoria Raila etagwo Tokorwo nĩaciarĩtwo na mbũri. Akanjĩra aca gũtirĩ gĩathĩ ta kĩu nĩtũngĩmenyete ithuĩ tũkorwo ciama-inĩ onake nĩangĩkwĩrĩte. Raila ndetagwo Raila Na mũndũ Odinga. wake ti Mũgĩkũyũ. Ĩĩ, Raila Odinga Maina wa Wanjiru ndetagwo ũguo. Ngakĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo athuri aya na nĩo maroka ũmwe wao rĩ, mangĩkaingĩra kũrĩa rĩ, nĩ mũreciria Gĩkũyũ no kĩgarũrũkwo in unison? Makanjĩra ĩĩ. Ngamoria twana No mageithania andũ aya. Na tũtanakinya hau rĩ, o ũrĩa ũkoya angiuga nĩ kweheria Gĩkũyũ maiga nĩ marĩte mũno rĩ, no tũgarũrũka oige ĩĩ, no tũthĩnio ĩĩ, no tumwo development ĩĩ, no twĩrwo nĩ tũkoretwo ho rĩu twĩrorere ĩĩ, tũgwĩka atĩa kũngĩgakinya mũthamaki ũmwe waya ũyũ wa iria-inĩ kana ũyũ wa rũgũrũ rũirũ ngingo, o ũmwe wao ũrĩa ũkaneo matamu rĩ, tũgwĩka atĩa Gĩkũyũ gitũ gĩtikanerorere kana kĩinagĩre ihũgo ta mũka wĩ kĩronda? Makanjĩra atĩrĩrĩ, mũnene, twĩre ũrĩa tũgwĩka, ithuĩ tũreciria no tũhonokeire bunge. Ngamera bas ona mũtiangĩrĩkia wĩra. Angĩkorwo nĩ bunge ĩgatũhonokia rũrĩrĩ rwitũ rũngĩkerekerwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ gĩatahaga mahiũ gĩgataha ũkabi-inĩ rĩ, gwatũmagwo mĩgoci na tũgege kana gwatũmagwo njamba ciĩna hinya ciũĩ gũthukia itimũ. Makanjĩra atĩrĩrĩ, gwatũmagwo njamba. Mbara ĩrĩa ĩkuo rĩu tondũ tũthiaga gũtaha mbunge, ona mbunge nĩ gũtaha ũrĩa Gĩkũyũ gĩatahaga mbũri na atumia Maathai-inĩ rĩ. Atĩ nĩ times Ona ũmũthĩ rĩ, ciacenjia. Times have changed and commodities of gũtaha cigacenjia. Nĩkĩ tũthiaga gũtaha mbunge? Tũthiaga gũtaha indo, tũrehe Thĩka, tũtware Kĩgumo. Wauga Rĩu rĩ, mbeca. Ĩĩ, nĩ mbeca gũtaha Na kũrora mbeca. mawatho matekũhinyĩrĩria andũ. Ĩĩ, na kũgitĩra andũ aitũ ũrĩa twaugaga twĩkĩre mĩgĩko ngong'u rĩ na ndĩia Gĩkũyũ gitũ gĩtigakorwo nĩ ũkabi rĩ. Rĩu tũthiaga gwĩkĩra ndĩia cia meciria Gĩkũyũ gitũ gĩtikae kũhinyĩrĩrio na mawatho Na mahote magoti. kũhũra biacara, magoti. Exactly, taxation. Ngoiga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, andũ maranjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩguo nani ngoretwo tũkĩaria nao, tondũ rita rĩrĩ tũtirĩ na mũthamaki witũ, ona tũngĩathurire tũgege rĩ, mĩaka 20 tũrarĩ na mũthamaki ũngĩroigire Thĩka nĩ kwagĩire igege, reke niĩ ndute wĩra tondũ ndathurĩtwo no andũ aya. Kĩgumo nĩ kwagĩire igege, reke tondũ ndĩmũthure rĩ, reke neane mbeca o rĩmwe tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Andũ aitũ maroiga makũgĩa mũndũ ũngĩhota gũthiĩ mbunge gũcira. Ngamoria mbunge rĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria ngũrĩria haha ngĩrĩkia, mbunge rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ mũthure ũtonaga, blind? Nĩ kũrĩ mũndũ ũtaiguaga mũthure? Nĩ kũrĩ mũndũ ũtaragia, dumb people Aca. mbunge? No githĩ to ciana cia atumia maregaga gũthurwo nĩkĩ? It is a good question ndĩramoria. Ndĩramera tondũ rĩrĩ, wĩra wa mbunge rĩ, nĩ kuona na maitho maũndũ marĩa marathĩnia andũ ake, mũmbunge aigue na matũ ũrĩa marenda gũteithio, acoke ahũthĩre kanua gake kwaria mbunge maũndũ mau mekwo. Nĩkĩo gũtathuragwo deaf, blind people and dumb. No ti kũmenwo. Nĩkĩo gatiba karĩu gathondekire gĩtĩ kĩa andũ acio gĩtagwo PWD, people with disabilities, na mahetwo gĩtĩ kĩao marũgamĩrĩrwo, tio makĩrũgamagĩrĩrwo nĩ Mwaura Senate na makarũgamĩrĩrwo nĩ National Assembly nĩ ndiraririkana, no nĩ kũrĩ mũndũ wĩkuo. Rĩu rĩ, andũ aitũ magĩthurana rita rĩrĩ, tondũ ũhonokio witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩ Nĩ mbunge rĩ, Sankok. Sankok, ĩ, Sankok. Ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ, na nĩho ngũmerĩra kĩmũrĩ nyũmba itũ ingĩkaga gũcoka haha until August, onokorwo no ngũgĩcoka, ingĩkaga gũcoka harĩ kaũndũ kamwe ngũmwĩra. Rita rĩrĩ mweri wa thĩgĩrĩrĩ ũrĩ gũthiĩ igũrũ, na nĩ kuga ũthamaki nĩ wathiĩ, ũthamaki wathiĩ rĩ, tũtirĩ na mũndũ witũ. Raila ona athurwo rĩ, ũmenye tũmũhete Karũa. Ruto angĩthurwo tũmũhete Rigathi. Matirĩ na hinya. Deputy president to nginya akorwo na hinya wa gũgeka ũrĩa tũngĩenda nyũmba itũ ĩkwo. Ta thurai ambunge makamũrũgamĩrĩra, ambunge makamwarĩrĩria, na mũmbunge ũngĩrũgama oiga, "Mr Speaker, as long as the four hills of Gikuyu land stand, we will vote no and reject your bill." Mũndũ wĩna ũrũme, ti tũgege twakwĩragwo atĩ oya 10,000 kĩoro tũthiĩ tũhĩtũkie cukari atumia magakue nĩ cancer. Tũtikwenda igege cia mũthemba ta ũcio na andũ akoroku. Thank you. Thank you, sir. Mũmbunge waku gati kwaria rĩ, he kiugo agweta harĩ mũmbunge ũkoretwo akiuga atĩrĩrĩ, njũka Inooro kũnegena. Nĩ wega njugĩre haha, akoiga njũkaga Inooro kũnegena, ngoka gũkũ Inooro gũtinda ngĩaria na anjĩta mũndũ wa njuĩrĩ, na nĩ ũru mũno nĩ mũtumia mũndũ akĩnjĩta mũndũ wa njuĩrĩ. Akauga atĩrĩrĩ, mũndũ Ti njuĩrĩ ũcio yaku akĩendete. Okorwo nĩ njuĩrĩ, Sorry, ĩiyũrĩte mũno. We nĩ arĩ yake? Aramĩta macuĩrĩ. Ate O- macuĩrĩ. no we nĩ arĩ yake. Arauga atĩrĩrĩ, na araria mbere ya andũ, mũndũ ũcio wa macuĩrĩ rĩ, atindaga akĩnegena na akĩnegena Inooro, mbunge ti ya kwaria. Nĩguo akoretwo akĩra andũ. Mbunge nĩ ya kĩ? Thikĩrĩria, nĩwe wagweta kiugo kĩu ngwendaga gũkĩrĩha. Akoiga atĩ mbunge ti ya kwaria, niĩ ngwenda kũruta wĩra gũkũ na andũ aitũ. Githĩ tũtirutaga wĩra gũkũ? Ngera andũ ũũ haha, mbunge nĩ ya kwaria. Tũrĩkie. Bunge nĩ ya kwaria. Sawa, Mwaga gũthura mũndũ ũraria. Ũcio nĩtũrĩkũrĩhĩria Andũ aitũ nĩ ihinda mwathira. rĩakinya. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, Irene Njoki arĩ kũ kiugo. Atĩrĩrĩ, Irene Njoki rĩ, last night nĩ agĩire accident akiuma Naikuru. Pole sana. Mũmbunge wa Pole. Bahati. Mũmbunge Wa wa Jubilee. Wa Jubilee, na ona nĩndĩramwĩrĩte nĩ tũgũka nake gũkũ tũcirange nĩgetha akĩmenye ũrĩa nyũmba ya icirĩro ĩkoragwo ĩhiana. No last night one arahũrĩra njĩra ngari yake harĩa escarpment nĩ yagĩa accident na Pole. kĩroko ndona nyandĩkĩra message. Pole. Kwake. No ona nĩ ndĩramwish well na No, nĩ nĩ- quick no, nĩ safe. recovery, nĩ safe. Okay. No nĩ arutĩte wĩra. Asante. Amecheza kama yeye. Asante, ngatho nyingĩ mũno. Tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra. Hwainĩ tũgũkorwo na Michael Njenga na Professor Ngũgĩ Njoroge kũrĩa thĩinĩ wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Na Njenga nĩ wageithio nĩ Mwangi Macharia kũrĩa UK, na akĩnjĩra atĩ Boris Johnson on his way out. Ala? Na kwanyu kũratuĩka kwĩna candidate ũmwe wanyu anga wa governor. Araingĩrire, anga araingĩrire. nĩ ateo. Araingĩrire, araigĩrĩrio. Kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa madamu arekaga kĩrĩa. Ona gwitũ anga Nyĩrĩ kwĩna mũndũ, kwĩna mũndũ ũteirwo. Ndagumia rĩrĩ rĩ kotangĩthoma thaburi, thimo 16. Tũrĩkie, tũrĩkie, please, Ĩyo nĩ ũkũndigĩra. Thomera ũthome andũ maigue. Atĩ wanjĩra Thimo cigana? 16:33 nĩ ngũhingũra. Atĩ 16 kĩ? 33. 33. Kura nĩ gũikio cikagio andũ mamenye wendi wa Ngai, ĩndĩ Ngai nĩwe ũtuithanagia. 16, Proverbs 16 33. Kura nĩ gũikio cikagio andũ mamenye wendi wa Ngai, ĩndĩ Ngai nĩwe ũtuithanagia. Reke tũrĩkĩrie hau, reke tũrĩkĩrie hau. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, tũcokagia ngatho twamwĩta nĩ mwĩtĩkagĩra gũka mũkorwo tũkĩarĩria andũ. Mũndũ ũgwĩtwo Evan Macharia, ngwĩciria nĩ aspirant ũmwe wa nĩ ũmwe wa arĩa mũrarũgamĩrĩra nake. Kĩgumo. Kĩgumo. Akauga Akauga ndamũigua no wega nĩ akauga tell Zack, competitor wakwa, nĩ wega nĩ campaign cia thayũ na akinyire o hau. Nĩ wega tũkũruta ũguo, nĩ wega nĩ njenjethe mũhe namba twauma haha. Congratulations. Ona harĩ gavana ũmwe wanyu atĩ nĩ ateo nĩ tondũ Tũrĩkie, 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 tũthiĩ. Gavana wa UDA. Ndĩrenda tũthiĩ Nyĩrĩ, ndĩrenda tũthiĩ Nyĩrĩ. Yeah, discourse. Tafadhali, asanti sana. Tukirikiria hau nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai akĩmũrathime mũno. No wakairia tũthiĩte, nĩ wega ngũririkania atĩ thirikari nĩ ĩroria ayuthi kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ikereka-inĩ rĩerũ rĩa kazi kwa vijana. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte hĩndĩ ya kana kũrugũria kwa mũtaratara ũcio thĩinĩ wa matũra matiganĩte ta Murang'a, Thika na Nyĩrĩ. Na kwa kahinda gaka ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Nyĩrĩ tũnyitanĩre na Martin Mũnene, ũrĩa nake wĩ thĩinĩ wa mwena ũcio. Martin, ngarora ngona thutha waku kwĩna andũ aingĩ mũno, amwe mbeũ njĩthĩ na angĩ nĩ ndona mĩaka ĩtiganĩte. Ta twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio? Nĩ wega mũno, na njuge atĩ o toguo ũrauga, ona ithuĩ twakinya haha twakora andũ maumĩrĩte, na makaumĩra na njĩra nene, na kĩũria kĩrĩa twakorwo tũkĩũrania, tondũ nĩ tũĩ haha mokĩte gwetha wĩra, nĩ andũ matarĩ na wĩra ĩ kana nĩ andũ mendete wĩra mũno? Na ngũkorwo ngĩũria kĩũria kĩu kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno, na nĩwe Deputy County Commissioner kana mũnini wa County Commissioner thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyĩrĩ, Bwana Mwangi. Bwana Mwangi, nĩ njũĩ we ndũkĩrĩ mũgeni mũno gũkũ Inoro, na ngwenda ũtwĩre, ndĩrona andũ haha, na kĩũria kĩa mbere ndĩrorio nĩ ndĩrona andũ matukanĩte, andũ ethĩ, andũ mĩaka ĩthiangĩte hanini, airĩtu, anake, atumia. Rĩngĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha na igongona rĩrĩ nĩ rĩa kĩ? Thengio mũno, Martin Mũnene wa Citizen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũra launch Kazi Mtaani phase 3. Phase 2 nĩ twarĩkanirie nao na phase 1, na rĩu tũrenda kuoya andũ. Nĩ twaugĩte ma register online, andũ arĩa ma registrĩte online na andũ arĩa maratũrutagĩra wĩra hau kabere. Rĩu andũ acio nĩo tũrenda kuoya ũmũthĩ, tũkĩoya andũ 2838 gũkũ Nyeri Central. Of course rita rĩrĩ tũthiĩte kinya sub county ici ingĩ cia Nyĩrĩ, koguo in the whole county tũroya andũ 8988. Koguo andũ acio nĩo rĩu me haha, twambe tũmathutũkanie arĩa matũrutagĩra wĩra na arĩa maraihũrĩtie online, nĩgetha tũmenye nĩ a tũkũruta wĩra nao. Marĩrutaga wĩra thikũ 9, maruta thikũ 9 makahurũka, timu ĩyo ĩngĩ ĩgoka, na noguo tũgũthiĩ na mbere. Na rĩngĩ ngwenda ũngũrie, nĩ gũkoretwo rĩngĩ nĩ tuona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwarĩ na tũthĩna kidogo kidogo, ũhoro ũkonainie na maũndũ ta marĩhi, mara gũgatuĩka atĩ andũ maratũmĩra marĩtwa matarĩ mao na kandi. Rĩngĩ nĩ mwĩna mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ anake na airĩtu aya makĩruta wĩra nĩ megũkorwo makĩheo kĩrĩa kĩagĩrĩire? Wa mbere tũroya mũndũ wĩna kĩbandĩ gĩake na thimũ arĩgĩstĩte na kĩbandĩ kĩu, kuga atĩ ũrĩgĩstĩte na rĩtwa rĩa cũcũ wanyu kana rĩa mamu wanyu, tũtirenda ũguo, nĩgetha tũhote kũhũthia wĩra ũcio. Arabu twĩna register, register iria twĩ nacio nĩcio tũkwambĩrĩra nacio. Ũguo nĩ kuonania atĩ tũkwamba tũkĩambĩrĩria tũkona marĩtwa ma andũ acio na namba ciao cia kĩbandĩ na cia thimũ, nĩgetha tweherie thĩna ũrĩa wokire harĩa mbere. Nĩ twamenyire challenges iria twarĩ nacio mbere na nĩcio rĩu tũrenda kũnina, na ingĩkũhakikicĩra atĩ gũtirĩ, ingĩhakikicĩra andũ a Kenya atĩ gũtirĩ thĩna ũgũkorwo gũkũ Nyĩrĩ wĩgiĩ marĩhi. Andũ wona marĩkia twĩthondeka payroll ĩgatũmwo Nairobi makarĩhwo. Ndona bwana county commissioner nĩyo kadiuka nĩ. Bwana county commissioner, najua umefika tu lakini umetukuta tukiwa live. Hii ni Inoro, hii ni Inoro, najua umezoea Inoro pale ulikuwa Murang'a. Haya, kabla wafike, nataka uniambie, najua tuko live. Nataka uniambie, tumefika hapa na tumekuta mdogo wako akiwa hapa na ameweza kutueleza ya hapa Nyeri mjini. Kaunti ya Nyeri, naambiwa kuna idadi labda takriban watu 10,000. Vijana wamejitokeza kwa wingi. Mko tayari kuwachukua, na labda mtu ambaye anaona kwa televisheni anaweza jiunga nanyi ama shughuli ya kujisajili mshafunga? Kwanza leo tuna launch ile phase 3. Nataka Kiswahili sio? Tuna launch. Unajua Kikuyu? Tuna launch phase 3 ya kazi mtaani. Hii ni mradi ambayo inasaidia vijana watupatie huduma ya kusafisha town yetu na wao wapate kitu kwa mfuko. Hii ni maslahi ya wanakazi wako wengi hapa. So maslahi ni kusaidia hawa na wao wafanye kazi. Wataanza leo grupu ya kwanza, waende mpaka Ijumaa. Na waendelee kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi. Ndio hao tutawagawa mara mbili. Nusu hiyo ingine itaanza Ijumaa ijayo. Watalipwa shilingi 455 kwa wale wanafanya. Supervisor atapata shilingi 505. Hiyo wengine wanasema lakini ni kitu ambayo itaingia kwa mfuko yake kumsaidia tax free, ambayo ni mzuri kiasi. Na lengo yetu ni kuangalia yule ako na miaka 18 mpaka 35. Si mama, si kijana, si msichana. Na ni across the county, the other 7 sub counties wanafanya hiyo kazi. Nakumbuka juzi tumekuwa nawe pale katika sherehe ya Madaraka, na ulisema kwamba kumekuwa na tatizo kuhusu masuala kama mihadarati na kadhalika. Labda kwa maoni yako kama kiongozi serikalini, hatua kama hii itasaidia vijana hawa kuondoa katika masuala yale, ama itawasaidia kujiingiza pale? Itawatoa kwa mambo mingi, mambo ya uhalifu. Sisi tunaangalia ile area inaitwa informal settlement. Na hapo ndio kuna mihadharati pamoja hata na ukosefu wa usalama. Lengo ya serikali ni kuwatoa kwa haya hizi mambo mbaya, na ili waweze kujisaidia. Kama ulikuwa unauza mambo ambayo haifai, sasa kuna pesa halali, kwa nini ufanye hiyo kazi? Lengo moja ni hiyo. Lengo ingine ni kusafisha town yetu. Lengo ya tatu ni kuangalia kiuchumi. Asante. Tukorwo tukirekereria county commissioner agikorwo agithie na mbere na wira wake. Ungirora hau ni ugukiona andu ake aria makoragwo makimuteithia kuruta wira uyu matura-ini mari haha, na mwena uyu ungi ugakiona andu ni meyumiritie nigetha makorwo makigeria gugietha kana ni megukorwo makiona mweke wa gukorwo makiruta wira. Ndienda ngorwo kwa njira nguhe muno unjitikirie njarie na njamba i haha. Ngwenda unjire we witagwo atia, na ringi unjire atiriri wiyumiritie haha, ringi ni urenda wira uyu kana ukite haha ni undu wa kiri wa wake. Kwa marĩtwa njĩtagwo Hakim Juma na njikaraga haha Nyeri, Rware, as in Rware County, na tumefurahi sana by the way gava kuturudishia hii. Tugerie Gikuyu. Gikuyu. Nĩtũkĩtĩkĩra nĩtũkenete mũno nĩ thirikari gũtũcokeria kĩrĩa no wĩra ũyũ wa kazi mtaani, tondũ imwana nyingĩ nĩ ciaingĩrĩire maũndũ maingĩ, bangi nĩ ciaingĩrĩire kũiya kĩ maũndũ matagĩrĩire, na pia nginya uchumi pia nĩ ũthiĩte thĩ mũno. Kũgũra mũtu thaa ici by the way nĩ goro, yani mũndũ as in mũndũ wa thĩ kũgũra kamũtu kuona kamũtu rĩ nĩ hinya by the way. So nĩ tũracokeria thirikari ngatho mũno gũtũcokeria wĩra, ona nĩ tũwetereire mũno mũno mũno, na arĩa twarutĩte mwaka ũcio tũrutĩte rĩ nĩ ũtũteithĩtie mũno by the way. Yeah. Thank you. Akiuga atĩ nĩ makoretwo metereire wĩra ũyũ na ikĩro cia igũrũ kana na njĩra nene, tondũ makauga rĩrĩa mararĩ wĩra ũyũ nĩ ũramateithagia, nĩ marona kĩndũ mũhuko, na magĩkorwo makiuga atĩ kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo metereire ũcoke, na rĩu tondũ nĩ ũragĩcokire magakĩhoka atĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgacĩra makĩria, na makiuga atĩ o toguo twakĩrwo o mũndũ haha nĩ arainũkagia kuma ciringi 400 na arĩa makĩmarũgamĩrĩire ciringi 500 o mũthenya o o muthenya kwa kahinda ga thikũ 9 magacoka makahurũka. Na ngagũcokeria kũu studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, na haha ndĩ njuge hetagwo Wĩtemere. Ũngĩrora kana ũngiuma haha hakoragwo na gĩcagi kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, no toguo twakĩrwo nĩ atĩ ũrĩa marageria gwĩka nĩ gũtigĩrĩra mũno mũno anake na airĩtu arĩa makĩrĩ na thĩ wa mĩaka 35 maumĩte matũra ta maya marĩa rĩngĩ makoragwo mena andũ methĩ mũno nĩo megũkorwo makĩona mweke ũyũ. Ngagũcokeria studio, niĩ njĩtagwo Martin Munene, na mbica ici ũrona thaka irahũrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Emilio Mũrĩithi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 na ũngeithĩria Emilio Mũrĩithi na wĩra mwega mũno mũraruta kuma mwena ũcio. Nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Martin Munene na mũhũri witũ wa mbica mũndũ ũgwĩtwo Emilio. Reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ ũgitĩri, na kũrĩa minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i akinyĩte kaunti ya Marsabit gũcemania na honge cia ũgitĩri kwarĩrĩria ũgitĩri wa gĩcigo kĩu. Ũũ nĩ thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩongerera curfew ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mwena ũcio. Birigiceni ya kũgacĩrithia ũgitĩri rũgongo rwa bũrũri no ĩragĩthiĩ na mbere, na mũno makĩria kaunti-inĩ ya Marsabit kũrĩa gwekĩrirwo curfew. Ona kũrĩ ũguo aikari makoretwo magĩtetia thirikari mũno mũno makiuga nĩ maratangĩka na gũkorwo gũte mathaa na gũthiĩ hathara nene mũno mũno, amu nĩ marahinga mawĩra mao tene. Ũmũthĩ CS Matiang'i na mũnene wa borithi Hillary Mutyambai nĩ magwĩkinyĩtie gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya kũgacĩrithĩria ũgitĩri Marsabit harĩa ĩkinyĩte. Lakini ile kazi mnafanya hapa, please. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndeto icio kana riboti icio na njĩra ndikĩru ĩgĩkinya thaa 7 kũrĩa nake mũndũ ti mũcoki gũkorwo nake agĩtũrehera nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Tũkinyĩrie hau, mũtindie thayũ, mũngĩrorima gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.